rutuko tukigira thini wa tafarira ya kwanduka kwambiriria riu nginya cihande thaa 2 cia utuko nani mugore wa Karuiro the super lady ni amuni cihandite already thaa 10 cia hwaini. Inoro mogene motare Inoro hwaine. Mihango ya kwirorera mwiri wa Raila Odinga ni atiriho mwena wa Mamboleo kaunti-ini ya Githumo. Akenya ni moritio mathii na mbere na gucakaya Raila Odinga na njira ya thayo, na atongoria ni macakaite Raila Odinga ta mutongoria urendete thayo no tarari na wiyendi. Now I want to appeal to our people that we must mourn Raila in peace. Taifa la Kenya limepoteza shujaa, yule mtu ambaye alijitolea mhanga akaweka maisha yake on the line, vile wasungu wanasema, ili Kenya pate kukombolewa tena, inaitwa second liberation. And he knew Kenya was bigger than all of us. That is why time and again, even when his heart could compromise. Without him, it might be a little bit difficult kuhota kuonaona mundu kuhota kuwekera irato ciake. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaine thaa 10 na njira ithiranite. Muriega rengi, asanteni sana. Muriega rengi, gaeni wega, gaende shuri, asanteni sana. Recently we were in Nyandarua, my other colleagues were in Nyeri. Sasa niko na hapa na mtu yangu Kikuyu Mjaluo, Kamau, karibu hapa njoo waimbe kwa Kikuyu. Wengine nasema tu Raila hataki wa Kikuyu. Wakati nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Nilikuwa nafikiri yeye ni Mjaluo au Mluhya. Silijua yeye ni Mkikuyu. Lakini nikasema Kikuyu ni Mkenya kama Wakenya wengine. Tulileta rege. Imeenda kwa half time. Kwa sababu mahakama wamepeleka kwa half time, lakini itarudi. Na mihango ya kwirorera mwiri wa uria wari Prime Minister Raila Odinga ni atiriho kiharo-ini kia Jomo Kenyatta mwena wa Mamboleo kaunti-ini ya Kisumu. Mihango yo yambiririe mathaa-ini ma rucini kuria makiri ma andu meyumiririe kwirorera mwiri ucio mbere ya igongona ria mathiko ritabanitio muthenya wa rucio kaunti-ini ya Siaya. Riu tunyitanire na Morikito Njenga wa Wambui uria uri kiharo-ini kiu nigetha tutaririe uria mihango yo yatiriho. Geithika Njenga wa Wambui uri mwana ucio wa Githumo, tutaririe hihi mihango yatinda igithia atia na hihi yacoka kurikirira atia. Thank you muno Jeff, ndirakwamukira wega muno ndi guku kiharo kia Jomo Kenyatta Stadium thini wa tauni ya Githumo. Taru thaa icio uguo ni ndege yakorwo ikiumba iria gukorwo igikua family na arata ake a hakuhi matwaritwo kuri uguo mwena wa Bondo. Ni muthenya uma munene muno, muthenya gutura tunui-ini twa makiri ma aikari guku kaunti ya Githumo ro undu mwe na gitaro kia Nyanza bururi wa Kenya handu waruma ro undu mwe na nja wa itoka cia bururi wa Kenya ati nima ni hindi turugira ohoro mutigaire Raila Odinga undu wo ikinyithio ni makiri ma andu kuma kona itiganite cia gitaro giki ro undu mwe na bururi wa Kenya handu waruma. No riu ndirenda nyambe njarie na andu eri atatu aria magetigarite guku kiharo-ini. No njaririe na muthuri wa hau, naweza niambia kwa majina unaitwa nani na tunaaga baba kwa heli? Naona
uko na sadness sana. As we now escort Baba to the last final bid where we believe we will be laid to rest by tomorrow. Indeed, we are sad, but there's nothing we can do. We leave the rest to the Almighty God. Acha niweze kuzungumza na ndugu yangu hapa. Unaweza nielezea, wewe ni mmoja kati ya wale wasichana nimeona huku. Umetoka upande upi na kwa nini uliweza kukuja eneo hili, na kwa nini umesema ya kwamba utakuwa unaaga baba kwa hili siku ya leo? Kwa majina unaitwa nani? Na naona ya kwamba tumewadia katika awamu ya mwisho katika mambo ya kuaga baba kwa hili. Unahisi vipi sasa hivi? Sasa tumebaki kuenda Bondo. Safari ni kutoka Kisumu kuenda Bondo. Hii ndege tunatua na Bondo sasa hivi. Kulala tunalala Bondo. Wapende wasipende tunampatia heshima zetu za mwisho kama aliye kingpin wa Luoland. Noguo niguo kohana Jeff ni hindi ndege yakorwo ikiobuka nikio waigua toba gutithia hanini. Andu maraiga matiugeire mutigaire Raila Odinga horo magakorwo makimugira horo arikia gukorwo agithikwo makiuga kuma ho guo riu ni thabari merekeire kuri guo mwena wa Bondo. Kenyambe gucokerie mwaro uthie na mbere na gukimenyithia aikari a Inoro FM uria maundu maregariura. Ngatho cia mwanya mundu wa Wambui. Na thutha wa mihango ya kwirorera mwiri wa Raila Odinga gutirihwo kaunti ya Githumo, riu mwiri ucio wacoka wakuo na ndege ya mbiraru werekeirie muciini gwake mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya kuria ukurara niguo igongona ria mathiko rikaroka gutabanio, na makiri ma andu no merigirirwo gwekinyia igongona-ini riu ria kumugira uhoro na gutuika igongona ria mathiko rigekinyio no andu a family arata anini hamwe na maafitha amwe a thirikari haria mwiri ucio ukahurukio. Mutumia wa uria wari Prime Minister Raila Odinga, Mama Aida Odinga, ni athingatite ya Kenya mathie na mbere na gucakaya muthuriwe na njira ya thayo. Akiaria kwa mucii mwena wa Bondo kaunti ya Siaya, Aida augite kuona Raila arari mundu mwendi thayo hari bata Kenya metheme ngahiha cia muthemba oro wothe ihinda-ini riri ria kumucakaya. The way I'm saying this is because I've received condolence messages from many parts of the world. Tomorrow I hope I'll be able to read for you. Now I want to appeal to our people. That we must mourn Raila in peace. It is a solemn occasion. It is not an occasion of confusion. Things work better if we do it in a solemn manner. I want to appeal. I've been to many international funerals. I was in the funeral of Nelson Mandela. I was in the funeral of Winnie Mandela. I was in the funeral of President Magufuli here in Tanzania. It is okay. It is only through the still voice that we can be able to hear and understand one another. Governor wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ni acakaite uria wari Prime Minister Raila Odinga ta mutongoria urendete kuona bururi ugithie na mbere ikiro-ini ciothe. Akiaria thutha gukinya mucii kwa Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti ya Siaya mari hamwe na athuri ruriri rwa Baruya, Natembeya augite bururi wa Kenya ni uritwo ni njamba ya bata, akiuga Raila gutura ririkanagwo ni undu wa itemi riria anyitire hari kuhuranira gatiba njeru ya bururi ira niyo yacokire guciara thirikari cia matura. Kuja kumuomboleza shujaa wetu Raila Amolo Odinga. Nimetembea na wazee wetu wa jamii ya Baluya, jamii ya Iteso. Wote tuko nao hapa. Kuna wazee wengine pia wako njiani wanakuja na pia watakuja kujumuika na sisi baadaye. La muhimu ni kwamba taifa la Kenya limepoteza shujaa, yule mtu ambaye alijitolea mhanga akaweka maisha yake on the line vile wasungu wanasema, ili Kenya pate kukombolewa tena, inaitwa second liberation. Maana yale matumaini yetu sisi wakati tulipata uhuru yalifika mahali yakapotea, ikabidi mashujaa wengine wa ukombozi wajitokeze na Raila akawa kati ya wale ambao walijitokeza. Tukapata hiyo freedom ya kukaa pamoja na kuongea. Wakati huo, wakati wa Mzee Moi, mambo yalikuwa magumu sana. Baadaye pia Raila akapigania katiba mpya, katiba ya Kenya 2010. Kati ya katiba wakaweka kipengele cha muhimu sana kuhusu masuala ya ugatuzi, devolution, kwamba power
uwezo na mali rasilimali zitoke Nairobi zikuje mashinani. Yeye amekuwa anapigania hiyo, maana hajakuwa achieved mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna wale ambao hawaamini katika maadili ya devolution bado wanakuamilia fedha kule Nairobi. Lakini kama kuna jambo ambalo tutakumbuka Raila, mambo ya katiba ni mambo ya kuleta ugatuzi, na mpaka sasa alikuwa anasema fedha nyingi zikuje mashinani, fedha za kuunda barabara zikuje mashinani. Ihinda riu nake mwandiki munene wa ngwataniro ya ciama cia aruti wira guku bururi-ini Kotu Francis Atwoli nĩacakaĩte Raila ta mũtongoria ũrarĩ na ngoro ya kũrekera, kuona nĩ arendete thayũ na ũrũmwe wa mũingĩ. He knew how to compromise. He believed in dialogue and he believed in bigger Kenya, and he knew Kenya was bigger than all of us. That is why time and again, even when his heart could compromise, time and again, even when he's in a bad position, he could dialogue for peace. And we need to exhibit peace until after tomorrow, and even in the days and years to come. Kenya should remain united. Just as I said, Raila was a glue that used to put us together. In his absence and his death, should unify, should unite Kenyans. And Kenyans should embrace upon peace. And that is how it should be. I want to thank the press. The press has been with Raila, and members of the press, you are true patriots of our republic. When such... Na muthikiriria makiri ma andu ni mareketie gwikinyia kuria mwena wa Bondo muciini kwa Raila Odinga metarire kwamukira mwiri wake, na ningi ni kwirigirirwo gukorwo na magongona matiganite ta magongona mande mbere ya mwiri wa Raila Odinga urokete kuhurukio muthenya wa rucio. Andu ni mareketie gwikinyia na magebanga wega metarire mwiri wake ukinye, hihi maya gukorwo ni mekuheo mweke wa kwirorera mbere ya ucokete kuhurukio muthenya wa rucio. Na ndege iria ikuite mwiri wa Raila Odinga ni hindi yerekeire Kumba kuria Oponda Farm mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya kuria makiri ma andu mawetereire. Na uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku ceceni hakuhi nawe. Inoro ceceni hakuhi nawe. Jeff Muga wa Waithira. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Akenya matũra-inĩ matiganĩte maugĩte kwaya kwaga mũtongoria ona ũmwe ũngĩganĩra iratũ-inĩ cia ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Maugĩte Raila nĩ arekũranĩire na njĩra nene harĩ kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ na gũtigĩrĩra Akenya marĩ na wĩyathi wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Mũingĩ na atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, na kuma mĩaka ya tene mamũtambũrĩte arĩ mũtongoria ũrarĩ na wendo wa kũrũĩrĩra ihoto cia Akenya na nginyagia gũkua gwake, no mathiĩte na mbere na kũgana ithenya rĩake hoka nĩ kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ. Kenya imepoteza kiongozi ambaye historia ya demokrasia katika taifa letu la Kenya haiwezi iandikwe bila jina la Raila Amolo Odinga kuwa nambari moja. Historia ya Kenya ya kutetea haki za kibinadamu na haki za wananchi wote haiwezi iandikwe bila jina ya Raila Amolo Odinga kuwa nambari moja. Historia ya ungatuzi na kuhakikisha ya kwamba wananchi kule mashinani wana uwezo ya kujiongoza na kujitawala na kuwa na viongozi ambao wanatekeleza shida za wananchi kule chini haiwezi iandikwe bila jina ya Raila Amolo Odinga kuwa nambari moja. Amwe ao makiuga kwaya kwaga mũtongoria ũngĩiganĩra wega iratũ-inĩ cia Odinga, makĩgiritania gĩcunjĩ kĩnene kĩa atongoria na kũrũĩrĩra nda ciao marĩ oiki. Without him it might be a little bit difficult kũhota kuona mũndũ kũhota gwĩkĩra iratũ ciake. Prediction yakwa kĩndũ kĩmwe ta rĩu kĩrĩa gĩothe nĩ kĩaharagana. Support ta ĩrĩa araheaga thirikari, opposition andũ arĩa maramũhũraga na arĩa maramũsupportaga, thaa ici ngwĩciria nĩ twaharaganio nĩ tũrĩa pool ũrĩa mawire gũthagwo haragana. No muhaka tuambiririe tena kuibanga rĩngĩ. Raila namkumbuka na kila kitu Kenya hii. Raila ndiye amefanya Kenya
ikasimama. Raila ndiye amefanya kila kitu. Sasa hivi la yuko hatujui tutafanya nini. Sasa sisi tunaangalia nyuma ya kitambulisho. Turudi mahali tulizaliwa ndio tunaangalia. Lakini kitu moja nyameniwacha nayo, alinifikisha State House. Sasa mimi naomba tu Mungu aweke Raila pale mzuri, lakini Raila alikuwa anasaidia sisi. Kwanza Kibira, Raila anakuwa anasaidia sisi. Ni baba yetu Kibira. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka na mũthikĩrĩrio rĩngĩ gũtware kũrĩa mwena wa Bondo, na ndege ĩyo nĩ yarĩkia kũmba na nĩtũgĩetereire kuona nĩ ya megũkiuma, na ndĩrehoka no nĩyo ĩkuĩte mwĩrĩ wa Raila Odinga. Ũririkane ũkũrara gwake mũciĩ mwena wa Oponda Farm kũrĩa Bondo, nĩgetha mũthenya wa rũciũ gacoka kũhurũkio Kang'o ka Jaramogi, nĩ keheri-inĩ karĩa famĩlĩ ya Jaramogi Oginga Odinga andũ mahurũkagio hau. Noho Jaramogi Oginga Odinga ahurũkirio, noho mami wa Raila Odinga ahurũkirio, na andũ angĩ a famĩlĩ arĩa makoretwo mahurũkĩte. Ndege ĩyo nĩ yarĩkia kũmba kũrĩa mwena wa Bondo, na rĩu nĩ hĩndĩ ĩrahingũranio. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mangĩ magũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, nĩ tondũ rĩu attention yothe thamĩire mwena ũrĩa wa Bondo kuma rĩu nginyagia mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ atongoria arĩkũ marekinyia, nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga akarĩkia kũhurũkio Kang'o ka Jaramogi. Na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ thaa 10. Nĩ ngũhũndũka na matamona ciahanda thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Moga wa Waithĩra. Muriega rengi. Asanteni sana. Muriega rengi. Gaeni wega. Gaende shuri. Asanteni sana. Recently we were in Nyandarua. My other colleagues were in Nyeri. Sasa niko na hapa na mtu yangu Kikuyu Mjaluo Kamau. Karibu hapa njoo waimbe kwa Kikuyu. Wengine nasema tu Raila hataki wa Kikuyu. Wakati nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Nilikuwa nafikiri yeye ni Mjaluo au Mluhya. Silijua yeye ni Mkikuyu. Lakini nikasema Kikuyu ni Mkenya kama Wakenya wengine. Tulileta rege. Imeenda kwa half time. Kwa sababu mahakama wamepeleka kwa half time, lakini itarudi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kwadoka na mũgũre wa Karuiro nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya liwota arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281# mwago wa hutia mũndũ rĩu nĩ cokereirie na mũrumo mũnene Jumamothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ ũkĩreherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria na mũmemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi nĩo mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ hutia mũndũ ceceni hakuhĩ nawe.
Hello. Hello, jitagwo Kibona ndirakuhurira kuma gwa Safaricom. Ndirona ni ukoretwo wi customer witu mwega wa M-Pesa na ndirona balance yaku ya M-Pesa ĩ njega biũ. Rĩu ndĩrenda ũhe pin yaku nĩguo tũgũtũmĩre mbeca ciĩtakĩheo M-Pesa-inĩ yaku. Rĩu atigia kũnjĩtia cabi cia nyũmba na thaburia ĩtiguo. Tiguo, no pin ndĩrenda. Niĩ ndirĩ mũkĩgu. Safaricom maugire ndũkananeane pin yaku. Tiga maheni we. Hingo ciothe wĩyũragia nĩ makana nĩ maheni. Ndũkeingĩrie gĩterenge-inĩ kĩa mĩkora. Safaricom matihũragĩra andũ thimũ kũmetia pini ciao ona kana kĩbandĩ kĩao kĩa bũrũri. Ririkana atĩ Safaricom mahũragĩra mũndũ kũgerera namba yao ya mũmwe nĩyo 0722000000. Wahũrĩrwo thimũ ta wĩyũrie nĩ ũhoro wa makana nĩ maheni. Angĩkorwo nĩ mũkora, tũma SMS na namba yake kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwaduka turaduka. Jodongo penja ni nyajo seme gimomia wero gunyalego kamanango. Baba kanyo chionge agwambo ji wakainya. Raila kanyo chionge mama ido gosire. Raila kanyo chionge Kalonzo gosime.
Yes, rwimbo rwitagwo Raila Duoge Dala. Steve Touch ndoka makene gutaura rwimbo ruru. Raila Kenya chionge. Na ratukinyithia wega ari thaa 10 yetukitirika 20 mucini wa tugina otana tafarira ni kwaduka turaduka. Akwambiriria riu ginya cihande thaa 2 cia utuku. Njitagwo mugore wa Karirũ the Super Lady. Raila Kenya Duogo ikumoko simte. Na rwimbo ruru twaruthaka nigetha uko tugicaka ya hamwe na Akenya aria angi thiini wa thi ya mathako ni gutigwo ni mundu gwitwo Honorable Raila Amolo Odinga. Na rwimbo rwenyewe rurauga Raila kuja kana ucoke na mucie no riu undu wake hani ati uhoro ucio wakirikirira na njireyo riu nitwo ni mundu gwitwo Lady Maureen Raila Duoga Dala kana ucoke na mucie na gakimugwetera ku matura maria ukorwa gikihungura aikigeria gucoka na mucie ni dedication ya gukorwo tugikihorerio ni uhoro wa gukorwo tutigitwo ni mundu gwitwo Honorable Raila Odinga muthenya wa umuthi mihango ya gukorwo agikionwo kuria mwena wa Kisumu mambo leo na gukorwo riu nige gicokio kuria gwake mucie mwena wa Opondo Farm mwena wa Bondo gukwari county-ini ya Githumo. Karibuni sana. Raila Kenya chionge kidero wura sumbyo gosiwe baba dugi. Raila Kenya chionge. Yes, tugathi gukiuga tugithiaga na mbere kuga aroke mama akwega akuraga na family yake tugathi na mbere gukimanegereria uhoro wa kuhorera na kumahoera muno makiria. Agikorwo wana ikorwo no horo wa gukwirwo ni muki uyu rakorwo haikarita ko hahoreru muno no ndi ciothe ni kuhoera nyumba iyo na kumahoera muno kiririria ana Ngai akorwo kimaikara hakuhi nao mahinda-ini mothe emara magukorwo makiri muoyo. Emilio Alego Jobondo bemili Josia ya bemili Jobonya bemili sorry. Yes, na riu karibuni sana thiini wa tafarira ya kwaduka muthenya wa umuthi. Na turabiriria na ngiyo ni amu mundu gwitwo right former prime minister Raila Odinga arari mwedi wa mathako woma na njira nene muno makiria na akerutira ginya indo ciake na mundu wake gukorwo agi support uhoro wa mathako matiganite. Ririkana arakoretwo atungata kwa ihinda iraihu muno makiria eta patron wa kirabu kia Gor Mahia. Ici ni nguthi cia kagi thiini wa bururi wa Kenya makiria thiini wa ligi ya Kenya Premier League. Yarakoretwo nyitirire mathako na njira nene na kogwo akihurukite ona thi ya mathako matiganite ari football ari muthako wa gonya niyo Kenya Rugby Union muthako wa basketball niyo Kenya Basketball Federation na ciama ciothe cia mathako githie na mbere na gukorwo gicaka ya hamwe na nyumba ya mundu gwitwo Honorable Raila Odinga na Kenya ngima na thi yothe na Africa ihinda riri turagicaka ya kuhuruka kwa mundu gwitwo Right Honorable Raila Odinga atugithie na mbere na kuga arokihuruka uhoro na Ngai imeri ya matuini hindi ciothe rigikarage hingo ciothe nake wendi wake wa mathako tugutura turirikanaga ni amu ni aratemete itemi inene muno makiria na hatiri handu aretagwo akorwo akinyitirira irabu na makiria ginya cia mashinani. Ni turoneta ginya kuria mwena wa Shabana FC ici ni nguthi cia kuma mwena wa Githii kuria Githii kana Githii na kama nyitirira ginya ona njira nene na ginya gukorwo wake gukorwo agikinyagia iharo especially hindi ya gucanio ya mashemeji dabe. Orengonya timpendo baba dugenala Junet benda winyope. Za gucanio iri mwaki ne korogwo iri ya mwaki muno makiria ikirehe hamwe irabu cia Gor Mahia na FC Leopards ya matere wana igwe hindi ciothe magitungana mundu gwitwa Raila Odinga adaraga gukorwo agikinya thiini wa stadium gukorwo akirugama na timu yake kana kirabu yake kia Gor Mahia na kogwo tugathi na mbere na kumushaka ya na gukungwira ginya muturire wake na wirutaniria wake uria aranyitirite minaguo thiini wa thi ya mathako arao mama kwega kuraga abiti uri chunyana gosime nyaseme ne gokama chunombadi uri sobano gosime aleni wakama chunombadi uri sobano gosime aleni wakama opondo kalomo kile kama loka tulu paranga
Yes, rĩu twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwanduka tũkorwo tũkĩmũrĩka hapa na pale. Ndirarikanio ona nginya kĩrabu kĩa Arsenal nĩ marakorirwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya gũkorwo makĩomboleza mũndũ gwĩtwo Right Honorable Raila Odinga ararĩ shabiki woma wa timu ya Arsenal, na hĩndĩ ciothe ona ndaragĩtigĩra nginya gwĩkĩra jezi cia Arsenal, na mahotana agekĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akĩmera well done Arsenal. Rĩu ndakwĩra nĩ arakĩhurũkire, ndiũĩ kana Arsenal megũkorwo magĩkĩtoria kana magĩkua gĩkombe thĩinĩ wa ligi ĩno na arĩ magĩteithie mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Omabei County. So very nice. Karibuni sana riu haria hothe okere goku bũrũri-inĩ oro ndumwe na nginya nja wa bũrũri gũtũtwarana hamwe na ithuĩ live kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook, tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na kwĩgarũra na kwĩgarĩka twĩhana mũndũ gwĩtwo Jeff Muga wa Waithĩra, gũtigĩrĩra nĩ maũndũ mothe nĩ waikorwo wĩna know how kana nĩ ũrakĩmenya ũrĩa gũgĩikarĩte. No weekend ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ, nĩ gũkorwo rĩu nginya ngucanio nyingĩ nĩ ndũgamie nigetha athaki na irabu makorwo makiruta kana makiheana giteo kiao kia muthia kwĩ mũndũ gwĩtwo Right Honorable Raila Odinga, former Prime Minister. Rĩrĩ tũragĩtanya gũkorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ kũrĩa mũciĩ gwake mwena wa Bondo. Koguo gũtirĩ na maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, mathako mothe mambĩte gũgĩikĩria, no kũrĩa Ngeretha maũndũ nĩ bamba moto sana, na nĩtũkorwo twĩkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩikarĩte. Ngucanio cia mbere nĩ ndĩrona nĩ ikorirwo cikĩhũrithio cabi, ndĩrona nginya ona Chelsea, in fact ngucanio ya mbere nĩ ikĩrĩ ndĩkĩrĩru, Chelsea magĩkanda no megũtwo Nottingham Forest na bao 3 gwa gĩbũgũ thĩinĩ wa ngucanio ya mbere ya ũmũthĩ ya ligi ya EPL. Yes, very nice. Rĩu nĩgetha tũgĩtwarane hamwe oro wega, twambe tukimureke nginya thoko-inĩ ũrĩa gũikarĩte nĩgetha agĩkorwo kĩrĩ na mweke kana mwanya wa gũkorwo gĩthondeka indo ndũgagĩkorwo gĩgĩtigĩrĩrwo na thutha. Ngũmenyithia ici cia kũrĩa kwa Viusasa arĩa marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre imanjĩka cia mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya, ciringi 500,000 kana nuthu million, kiheo kiria kinene nĩ gĩa ciringi milioni 2. Subscribe gwa Viusasa o rĩu kũgerera gwĩ paybill number ya 724177 na namba yaku ya thimũ nĩwe gũkorwo ri account namba yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi ciaku 50 peke yake, ukorwo ukĩrorera content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ, noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gaterefo nĩ Betting Control and Licensing Board, license number 0000276. Koguo kũnĩ gwa Viusasa ukorwo ũkĩguthũka kuo nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩkwagĩrĩra na makorwo magĩthiĩ wega sana, na maũndũ makorwo magĩkĩingĩra na makorwo makĩagĩrĩra sana. Ndona mũndũ ũretwo arĩa othe meginyĩte thĩinĩ wa mũtambo kahinda-inĩ gaka, mũndũ gwĩtwo Wilson, poleni sana, nĩ mwandĩki na mũrata wakwa mũno kũrĩa mwena wa Northlands. Tũthiĩ na mbere na gũcakaya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na makĩria mũno tũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra maũndũ marĩa arekire thĩinĩ wa thĩ ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Steve Touch, nĩ ndakuona na nĩ ũranjũria kĩũria kĩ hau, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya kana nĩ gĩtĩo kĩa mũico marakĩruta ona ũmwena ũcio, nĩgetha Raila ndararĩ mũndũ hivi nĩ mũtongoria ũraekũranĩire nginya thĩ wa makĩria thĩinĩ wa thĩ, na agakorwo agĩkũrĩkanĩte na njĩra nene nĩ ũrutanĩrio wake makĩria gũtetera ihoto cia ũmũndũ na maũndũ magĩtiganĩte. Na twina riboti haha ya mũndũ ũrĩte kana ya ũrĩte egwĩtwo Joseph Chege Njeri. Turamenyithio Joseph Chege Njeri nĩ orire mũthenya wa kana nĩguo kwarĩ mweri 16 mweri ũyũ wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. Orire mwena wa Kibo Ruiru, na kũratuĩka nĩ mwerũ muraihu, niyo medium size, na ũngĩkorwo nĩ ũtunganĩte na mũndũ gwĩtwo Joseph Chege Njeri ũrĩa worire tariki 16 mweri ũyũ wa 10 kũrĩa mwena wa Kibo Ruiru, no ũhure namba ya 0725 58
8948 kana hure namba ya 0725 648954 nigetha ukimenyithie ene mwana kioyo nigetha unao family no igikorwo igicokwo ni thayu namba yo kuhura ukorwo kihurira mundu gwitwa Beatrice muiritu witwa Beatrice nake nigetha nio makiandikithite horo ukorwo mundu gwitwo Joseph Shegejeri orite 0725588948 akana 0725648954 agikorwo ni gwitugana nake makiria maturaini maria makuria mwena wa Ruiru mundu gwitwo Joseph Shegejeri na agikorwo rigiwota ukorwo ni uragituigua ucoke na mucini andu anyu na family yaku ni maragwitha na njira nene twakihoya korwo agikioneka akiri muno gima wake mwega wa mwiri. Very nice. Riu tu otamutugo ni tuko tuikinya kuria mashinani kana kuria ground nigetha tumenye uria maundu nakuo maikarite tuko tugethana na mundu gwitwo Manyanga wa Tangitano atumenyithie uria betika cia playoffs cia ligi ya FKF county ya Murang'a county ya Naikuru yes uria ciragithie na mbere nigetha haria makinyia ngucanio icio nigetha tukirie kwambika ligi ciothe cia matura kana cia county ire ciothe cirugametio na tuko tukimurika kana nginya cia division 1 gukorwo kihuro shafi mweri uyu kana wiki ino na kiume kiria kingi nigetha tuonera maundu macio meguikara tugithie na mbere twethane na mundu gwitwo Manyanga wa Tangitano ndagika-ini itari kuraihu muno nigetha tumenyithie uria maundu makihana kuria mwena wa Naikuru twethane na mundu gwitwo Manyanga wa Tangitano. Kwa kuruga morogo mundu gutoro skema na rwimbo rwa mushara toko tukirudhikiriria wega ndeka study show mundu gwitwo Manyanga mugure kwerwa ati Manyanga wa Tangitano wega fio Tangitano guku no burai ni rabereirie kura nerigite no turagithie na mbere iharo-ini ni tukere Kenya beana polisi yako kwa baba ni wewe rakiria mwana Arsenal mwenzangu yes na itengirire akitemete thini wa mufira Kenya niguo njoke thie ihenya iharo-ini tondu nitirakimenya mathano manini niguo nyambe njuge horo heane matokeo ma mechi cia mwisho cia Nakuru County League uria timu ya Dume mathire nduru na timu ya NYS ya Girigiri niguo Vita Plan team magithie makihurwo ni timu itago Blooming Field kwa noti Rene tema magithie nduru na timu itago Cincinnati kwa noti yes EFC makihurwo ni timu itago Rift Valley Roses bao ithatu kwa noti niguo
timu itagwo Tafakada me ama Adamu ya coach itagwo Madam Jerry ikihurwo ni timu ya Green Eagles jeshi bao 3-2. Ha ni mageririe hau ni matindikite biu riu ndokezie gwite boss gwiciria rigi cia Naikuru ni ithirite ya county na irare na puru ithano riu puru the goya na position 1 to 3 nigetha tumenye aria maguthii playoff meguthii namba ĩmwe kana nginya namba 3 meguthii namba ĩmwe yes aya pool A ira togorio ni timu itagwo Majini Par na pointi 51 aya timu itagwo Rift Valley RVNQ yes irari kena bayina timu na pointi 35 timu itagwo Mall Stars irari kia na bayina to na pointi 34 Wogu hau tukona timu itagwo Majini Par iyo ni eguthi playoff niguo Pool B Bloomings maratogoria na pointi 73 yes Ure jasi no bado ni aje sina wekoragwo puru ile no bi omenye puru ya ki area gwo tare bizo ni Green Ihine jesi ikirari jesi second na point 68 no Bloomings ti Biraro ti jeshi Blue Rangers Bloomings Blue Rangers ne Biraro ige aya Kivumbini FC irari kia namba idato 8.54 aya wogu hau Blooms ikathie playoff 8.73 ikaigira playoff mara moja aya tulie pool C pool C ratogoria ni timu ile ita B13 na point 40 yes Captain Ted yone ana guku saidishia Bomet kure AP Bomet umete irako ina bayina point 39 o igiana kuita ukapla ina iratuika na bayina tuna point 36 wogo bila tini eno ega di playoff ile wa pool C aya pool D ni werali na timu ya guku gwite tawo Muranda FC iratogoria ni beshi shire to Green Eagles tuna point 61 yes aya dumeore jesna iroka namba ire na point 49 niguo itivare rote sina iroka namba idato na point 47 wogu jeshi shishia Green Eagles ya kule Kenyatta Barracks igiri igathi playoff aya pool C Pool C na wega togoria ni timu itagwo Ororongai na point 21 na point 49 yes Zaguda kamida ko 21 timu itagwo Kazan na wega pikana bayire na point 47 aya Makadara ikapikana baida tuna point 37 wogu hau tukauga ati timu ya Ororongai ikaigira nyamu egwitwo playoff aya nituthie kindu gigwitwo mwena wa atumia mwena wa atumia timu ya ireita Makadara ni weratongoririe guku thiini mwena wa iyo ndiraina timu nyingi ndiroirio timu iratongorie to gwiciria niwe gugithie hau angi ihenya mugorere kenjarie uhoro wa sub county league matokeo mayo iyo nayo irari to isabu ya ura timu itagwo Hilton 8-3 igira ura irathie through na karwe 2-2 itazira ura timu itagwo Cardinals 4-1 yes Afrikana irahura timu itagwo Elementaita 1-0 niguo sub county netigetie mipira teta no timu ile tongoretie ni Afrikana ikafuatwo ni timu itagwo Soisabu gwiciria icio nicio ikuingira na riu tondira vindeketie ri na ihenya ta gitano gwiciria umuthi timu na mathako kana gucagura timu ya kanitha goragwo de mo amwe onani ya timu ya kiria gikigwitwo ikundi giki gia yuthi gitagwo MYM
Twina muthuri wetagwo Toni no riu tone gwakiura ri gwiciria ndeto icio ni tugacithondeka rucio riu ni ndaretia maundu ma mathako gwiciria atiri handu eka ati athorici riu mwena uyu ungi wa Murimo ucio mwena Liverpool thutha wanyu nigetha mutunyitire nä tå kageria må no sana mugerie muno mugatunyitira itanya ritå nä kå inå kia pointi 3 bas ono guo niguo tungĩenda ithuĩ tondũ tũtingĩkenda ningĩ mũgĩthiĩ haraihu aya mũthuri mũrata wakwa ndĩraga nĩ agũkua wĩtagwo Kariuki Njire rĩ kwao nĩ kũrĩa Maera mena mama wao wĩtagwo Kinyanjui kana wa ũcio nĩ wa gũkũ gwitũ Kangitano manjĩra ndikariganĩrwo nĩ gũkũgeithia na mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Njire ngari yake nĩ KDG 017 kuaga na Ivasa nginya kũrĩa gwĩtagwo Karagita nĩguo athuri tũthiaga nao kĩharo megwĩtwo Chege wa Gathoni mũthuri ũgwĩtwo Kĩirũ Mwarimũ Gĩtukia nĩwe team manager wa timu ya Mũnanda na Kũng'ũ Coaches na Baba John na Baba Robako othe mathurire ngũgeithie nĩ ndageithĩka mũno sana nawe ũngeithĩrie mũthuri ũmwe wakwa wĩtagwo Festus Lango nĩ ngũmũgeithia arĩ o matũra mwacemania nake koridĩ-inĩ mũngeithĩrie nĩ ngũmũgeithia mũno sana asante sana geithania mũno Elementaita nĩ ngatho Manyaga nĩ ngũmageithia na mbĩtĩka cia playoff mwagĩthaka ũkĩreke tũkĩmenye ũrĩa maũndũ megũikara na nĩa megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ligi ya regional no nginya asante sana hwaĩ-inĩ mwega onawe taguo na mũthuri kathira mũthuri ndaraigua wega kiasi no nĩ ũndũ wa gũka na coria kũrĩa ũtukũ mũno no nĩ ũgĩũka wega gũgĩũka wega nĩ egũka wega njamba yaku nĩ magĩcinda kwanza macindĩte ũguo rĩ ndangĩnina ndagĩka ingĩ 30 akĩiguaga ũru nĩ ngatho Manyaga asante sana tagwo Manyaga wa Kangitano na riboti njega cia kuria mwena wa Naikuru arĩ rĩu ndĩrona itigĩtie ndagĩka cigana ndagĩka nĩ kenda itigarĩte peke yake gũkũ arĩ mũciĩ wa Tugino Tana mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Very nice na rĩu tũkĩmenya ciatigia ndagĩka nini peke yake nĩgetha ikorwo cikĩhanda thaa 11 nyambe gũkundi ici cia Mai Mobi nĩgetha nawe ũgĩikare wĩ mũbango-inĩ wa ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩkwagĩrĩra sana na rĩmwe rĩu maũndũ nĩ matũkoraga mahinahi na magatũgũmĩra na makagũmĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya ndũrĩ onake kana ningĩ wakorwo kinyitwo nĩ thabarĩ cia naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amũrutĩre gũgũbanga na njĩra igwete ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũgũtangĩkĩra na ũkorwo igĩtangĩkĩra ibataro rĩu rĩaku rĩa hinahi kũgerera Mai Mobi. Mai Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua nginya na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi kana referrals kana payslips ũrabatara nĩguo ũheo ngombo ĩno ya Mai Mobi. Kĩrĩa ũrabatara tu nĩ thimũ yaku na ũraheo ngombo ya hinahi na ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũkũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ weterere o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. Mai Mobi inakusota kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ici cia hinahi cia Mai Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara o kũhũra *531# ũrabatara kũhũra kana kũhihinya thĩinĩ wa thimũ yaku *531# na ũkayandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgĩtio rĩtwa rĩaku payroll number yaku na kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana yaku ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ weekend ona mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra hau na hau thĩinĩ wa thimũ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie mũno makĩria nĩamu irĩrengagwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũkĩrũmĩrĩire ibatara-inĩ rĩu rĩaku. Mai Mobi amũkĩra mbeca cia naihenya ũkorwo ũkĩhũra *531#
o riu nigetha tukorwo tugikusote My Mobi ne njira huthu na kwamukira ngombo na ni raiga athiri ciaku muno makiria. My Mobi ni quick cash na ni bila drama na utakuwa sorted. Hura star 531 hash o riu ukorwo ugikingira thine wa mutaratara wa My Mobi. Tukirikananisho cia My Mobi ndagika ithiete guthie muno makiria ndenda gorongi mutambura ria me mutambo-ini ihinda-ini riri no twina nginya cia kuria kwa Wigo agikorwo urabatara gukorwo gikuwa kindu kana ugikuira indo ciaku turakurehera Wigo iria ukorwo kiamukira thini wa uko download thini wa Play Store kana App Store ya thimu yaku kana uri tumeretwa Wigo kuri 20425 onawe ukorwo ugikuo ni matereba mari no shamba Wigo. Let's go. Very nice. Ndagika ni cigana ni ithathatũ riu ciatigia tukorwo tukirekereria kana tugikinekereria ithaa riri na no tukorwo tugikaihitia muno tungia kumurika aria magikinyitie thiini mutambo-ini tayari. Matongoretio ni kirabu gia Githunguri Seniors na by the way Githunguri Seniors all the best thiini wa ligi ya Division 1 akorodira hetia ni andu ni matukanire ni maundu maria mekuo Githunguri Seniors FC kuma kaunti-ini ya Kiambu. All the best mutonyi we ndonyire ndirakuona muno makiria Peter Karoko na wewe kuo present kwa haraka wanyoike mechanic nawe karibu sana na asante. Mundu gwitwo Franklin Washira Dani kama kawaida ni thegio muno wanyoike mechanic ndege kuonete kuo rigi Ngugi wa Murisho mwenyewe kuo mitambo-ini na ndirona mundu gwitwo Anthony Gathogo urakiro o tunde kuma mwena wa Gatundu North Jitera Simon Wagai Irene Johnson Gypsy Kamau Paul Gugi wa Kifao-ini na Kagoro T wa Naomi all the makoro makigira thini wa mitambo. Francis Godi Kafwe mwena wa Makadara Jogoro ditu hamwe sana asante sana. John Tesuzi Boy wa mwena wa Keno 87 ne Gatho Kaganyi mari ndakuona mwena wa Sharagi Tanyadaro County. Steven Muthoi from Kahuruko Gobiti Ward Laikipia tugeithaniria muno sana mwena ucio. Mudugu Tomato wa Kikuyu Gatune asante ndakuona Roja Wanyama na ndakuona yes acionio tuko tugitabura hinda riri angi tuko tugithi na mbere na gutabura buda ma indira kuona kuma mwena wa Elbagon tuko pamoja sana na ni gatho cia mwanya riu ndirona ciatigia ndagika cigana ndagika ni 4 itigarite peke yake tukorwo tukiruga itha ndagika icio nya tunegere mundu gwitwo Lois Kima turikire ruburu rwake rwa mishara. By the way andu aria maga guikireha andu mishara yao na ni mamarutire wira makagiginya na muno makiria mukaga kunengera andu thigino yanyu maundu maria mamwetereire you will see a very bad things. Marutaga wera kerero nege kinyeire Ngai marutaga mawera medete beshara yao yothe magatunywo moragia oi tokaria mwahona moragia oi tokaria mwahona kerero nege kinyeire beshara eo yaonera kaya magethaga irio migunda yanyu makerutanĩria nĩguo mamũkenie mũgakena nĩ indo iria muonaga nake mũgethi agatũra na ruo moragia oi tokaria mwahona tokaria mwahona kerero nege kinyeire Ngai beshara eo yaonera kaya inyue moregaga na mishara ya ndo erai mukianagirira mathina maingi mari njira mokite niguo mamukore inyue oi
niko nduka turaduka Yes, rĩu itigite ndeka cigana nĩ ndeka in fact 11 nĩ yehanda twambe tũingĩre kũrĩa kwĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Muga wa Waithira nĩgetha akorwo agĩtũtambũrũkĩria maya ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Jeff. Anoyo seseni eri hakuwe nawe Inoro ene Inoro Osie wothe ori Inoro Ndotuhagia tuhio Ekwa kũratigia nginya mũhuro kairĩte Inoro ene Inoro Osie wothe ori Inoro Ndotuhagia tuhio Inoro hwainĩ. Ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Mwiri wa uria wari Prime Minister Raila Odinga ni urikitie gukinya gwake mucii mwena wa Opoda Farm Bondo kaunti-ini ya Siaya. Na mwiri ucio wakorwo warutwo ndege-ini na wakuo na ngari ya gukua mĩĩrĩ andu akurangiritwo na maabitha a mbirarũ aria megutongoretio ni atungatĩri o a rũhonge rwa mbirarũ na rĩu nĩ watwarwo harĩa mũingĩ ũrabangwo nĩgetha wambĩrĩrie kwĩrorera mwena ũcio. Nyambe ngũtware hanini tũigue marĩa marathiĩ na mbere mwena ũrĩa tondũ arĩa mathiĩte kũmũcaka maraiguĩka makĩhuha firingi na vuvuzela angĩ makiugagĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩeha. Wananchi watukufu, tafadhali tuwe na utulivu kama tulivyowaambia mapema. Hii ni sherehe ya kijeshi, tafadhali tutulie, wafanye taadhima zao. Wananchi wa Bondo, tafadhali naomba tuwe na utulivu. Tafadhali tuwe na utulivu, mnyamaze tafadhali. Wananchi wa Bondo, tafadhali kwa heshima ya baba tuwe na utulivu. Tafadhali. Tukubaliane hivi, tunaanza rasmi baada ya muda mchache mno. Wakati fundi wa mitambo ana seti ya mwisho, chunga kumitiere ibiro yudo kuolo mari makar kende. Tukubaliane hivyo, simama tu popote ulipo, usiwe na hofu wala shaka, tutakupea nafasi na mwelekeo. Na acio nĩ aikari a kũrĩa Bondo makĩgeria kũheo mwerekera nĩgetha mahe maabitha mbirarũ mweke wa kũruta magongona mao na nĩgetha thutha ũcio maheo mweke wa kwĩrorera mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Ũririkane gũkũ nĩ gwake mũciĩ mwena wa Opoda Farm Bondo Siaya kaunti-inĩ ya Siaya. Noguo andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene amu gũkũ nĩ gwake mũciĩ, gũkũ nĩ kũrĩa akoretwo agĩcemania na andũ a itũũra arĩ ta mũtongoria wa ngathĩ itiganĩte kana wa ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Noguo nĩkĩo kũrĩ na kĩeha kĩingĩ na mũhatĩkano wa andũ makĩenda kwĩrorera mwĩrĩ wake mbere ya acokete kũhurũkio mwena wa rũciũ. Tukiumana kũu Opoda Farm mũciĩ kwa Raila Odinga, rĩu tũthiĩ kana tũngetie riboti ingĩ o ciĩgiĩ mũtũrĩre wa Raila Odinga. Na Kenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga ũrĩa ũrakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa India agĩtangĩkĩrwo. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Salome Murugi maugĩte megũtũũra maririkanaga Raila kumana na itemi inene rĩrĩa anyitire harĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na gatiba njerũ oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩyathi wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu arĩa mathiĩte na mbere kũnyitanĩra na a Kenya angĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga maugĩte atĩ nĩ agũthiĩ na mbere kũririkanwo tondũ nĩ arũĩrĩire wĩyathi wa kwaria oro hamwe na katiba ya mwaka wa 2010 ĩrĩa marauga atĩ matunda make nĩ maronekana kũhĩtũkĩra thirikari cia matũũra. Na tũkũmũririkana nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩatũreheire freedom ya kwaria, freedom ya demokrasia na nĩekire juu chini tũgĩkorwo na katiba
tondu miaka yothe Kenya ni yageragia gucenjia katiba yo ya tene no Raila nyekire bidii na katiba yo ne iratuteithia kuri maundu maingi. Raila tugutura tumuririkanaga maundu maingi maria kite katiba mpya na maundu mangi maria kite turona. Odinga ningi ni agwetetwo ta mwendi thayo uria marauga arakoretwo aigite bururi uyu mbere. Ta Raila ari na mundu wa ngoro njega na aria mamumenete muno agacoka akamenda ningi baadaye na bururi ugathi na mbere. Riu tiwe haria twerekeire kana ni tukuona mundu wa muthemba ucio mundu angihoto angitikira na acoke anyitithanie bururi uria Raila aranyitithanagia. Sisi tunapenda baba kwa sababu alikuwa mtu anaunganisha Kenya yote. Baba ni mtu ambaye alisacrifice maisha yake ndio watu wengine watawale. So tunaheshimu baba sana. Ro hindi iyo na marauga ati ni aguthie na mbere kuririkanwo history-ini ya bururi uyu makiuga ati ni arwiriire utongoria wa ciama nyingi uria marauga ni uteithiriirie bururi uyu na njira nene. No horo wa ciama nyingi no Raila warehire noguo ni mundu tugutura turirikanite thiini wa history ya Kenya. Hatire handu tungigweta uteti wa Kenya miaka ihitukite iria twinayo na iria guka tutekugweta Raila. Uguo ta Kenya ni twagia na iringa inene muno. Tutamkumbuka bwana Raila kwa mambo mengi ambayo alifanya, kwa mambo ya multiparty, kwa sababu yeye alikuwa mmoja wale ambao walipigania multiparty. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Na riu twambe tucoke mwena wa Opoda Farm kuria ni hindi rwimbo rwa bururi rurainwo nigetha maabitha a mbirarũ matabanie igongona rĩao na mahe mũingĩ mweke wa kwĩrorera mwĩrĩ wa Raila Odinga. Na maabitha mbirarũ no marageria gũbanga mũingĩ nigetha makorwo marĩkia magongona mao na thutha ũcio nigetha mwĩrĩ wa Raila Odinga ũhingũrwo ithandũkũ rĩhingũrwo nigetha mũingĩ wa Bondo ũgĩe na mweke wa kũwĩrorera. Na macio no matemo nĩ ngũhũrũka na mangĩ ona cia handa thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inoro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe kwandoka na mũgũre wa Karũirũ. Wĩyonere mũtũrĩre wa Bildad Kagia, ũmwe wa oho wa Kapenguria, ũgĩthakwo kũrĩa Kenya National Theatre kuma tarĩki 11 o nginya tarĩki 19 mweri wa 10. Wĩgwatĩre tigiti yaku kũrĩa gwa View Tickets. Kagia, Kenya ĩrĩa ĩngĩakorirwo. Ũkĩreherwo nĩ Royal Media Services Citizen Digital. Mũrĩmi rĩu ihinda rĩa mahanda nĩ ikinyu na arĩmi aingĩ tũhandaga mbembe nĩgetha tũgakohora twendie ĩona kana tũgĩthĩe mũtu. Rĩu Bayer East Africa marĩ na mbembe cia DKC 9089 oro ũndũ ũmwe na DKC 8033. Mũrĩmi rĩu nĩ wega kũmenya mbembe ĩrĩa kwagĩrĩra kwanyu na ũrĩa ũrabatara. Rĩu nĩ tũgĩcemanie o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia ici cia kuma kwa Bayer East Africa. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Tigiti wa gũthigũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Watongoririe Musa
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Inoro Mogene Motare Ikauka jemu na gitari Ika joki sauti ya dhahabu Sikiza Daigua mothene furaide Ngai unene Yodo agutumenyerera wiki gakũra Wikadianire ta mũici ndimenyago ĩgĩkinya Ume musie na kanyara utoyo gacoka mande Umera tare mufago utoyo gacoka mande No tondu muthi ndimuge kwĩhumba tũratũ ina tũkua tũirũ tondu no tũcoke mande Kuma musie ndimuhonu nina ngue chaja na ndiumbe kagoti tondu no tũcoke mande Kush girl, salimia na Adams, modern girl. Remo atiko ya twendaga guthi tugacoka mande. Ona ngwireti mubango mundu koragwo abangite. No gire tuguta twatawa utoyo gacoka mande. Duka-inĩ wone mũrata akwĩre mũkunde rũhĩa Party gũta after party gũkũ tũgakuona Monday Na ũikenya sherehe ũragwo kwĩ mĩkora No tondũ muthi ndĩmũgĩ kwĩhumba tũratũ ĩna tũkua tũirũ tondũ no tũcoke Monday Kuma mũciĩ ndĩmũhũnu Nina ngue chaja na ndiumbe kagoti tondu no tũcoke Monday Kagunye wa Boston salimika Kero wa ujei ni atia baba Jere gĩtako ya kĩama ngineo mbeca kamumu Kĩhũrĩra nyina wa twana aigĩrĩre tũmaĩ Wagima joke na nyama kiro tondu ndina kindu Gusire arĩkĩra fuine ndaingĩra ndoimire Monday Warĩ na maandamano tũkĩnyua ro nginya Monday Tondu muthi ndĩmũgĩ kwĩhumba tũratũ ĩna tũkua tũirũ tondu no tũcoke Monday Kuma mũciĩ ndĩmũhũnu Nina ngue chaja na ndiumbe kagoti tondu no tũcoke Monday Jeff Jabos salimia Shavaja Collections Mwagiga itu
nyonjorera kwendia mũgũnda na mwĩhoko akĩrĩ aciari atondu kwari Friday akiuge ure rũkũngũ imakĩoyana na kinyi makiuga makarĩa maica iguaga tarĩ iratũrũ njini Gĩthumo agĩkaoya tigiti thika twamuonaga Monday ina tondũ mũthĩ ndĩmũgĩ kwĩumba tũratũ na tũkua tũirũ tondũ no tũcoke Monday kuma mũciĩ ndĩ mũhũnu na ngue wareti na ndĩumbe kagoti tondũ no tũcoke Monday Nyandarua Trusan kũrĩraga thimũ Kamsoso Electricals Accessory Edani na ũrũmwe irabu-inĩ wakĩrire kanitha ona ũngĩkorwo twĩ mũhũtu ũrĩaga no kanyua ona ũngĩkorwo wĩthikĩire mũgĩcokaga ũkenete ona ũngĩkorwo tarĩ mbeca no nginya ũgacoka Monday koguo tiga gwĩthikĩra wĩhumbe tũratũ na tũkuo tũirũ tondũ no tũcoke Monday njohi twakore kĩnyuo na no tũkũnyua ima no tũgatonga reke tũgacoka Monday yeni ona kĩrabu-inĩ tũkĩinaga na tũkagoca na nĩtwendete Ngai nyonjoro tũge tũkũithie kamwe metĩkia tũthiĩ nako Ngai irathimare fi Ngai irathimare fi Ngai irathimare fi Ngai irathimare nawajĩrĩria nani nawajĩrĩria nani nawajĩrĩria nani nawajĩrĩria nani ucokerere ciangĩ ucokerere ciangĩ ucokerere ciangĩ ucokerere ciangĩ mahe ũgima wa mwĩrĩ mahe ũgima wa mwĩrĩ mahe ũgima wa mwĩrĩ mahe ũgima wa ima no mamenyerere ima no menyerere imagĩcoka Monday imagĩcoka Monday Ngai imagĩcoka Monday ũkanake DJ Scratch tumia dama kababagashiko nyonaire kajuja Jose Caris Julia Olaya thank you Pinky Pesh Ekauka Jemu Dagetare Gynecologist Okara Wakuri alane Oya tago mundu witwo Kajemu Ndagĩtarĩ rwĩmbo rwake rwĩtagwo tũcoke Monday no kwĩna mawĩra maingĩ mũno tũtingĩhota gũkorwo tũkĩruta wĩra wa gũcoka Monday mambo ni mengi karibu sana idhaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kwanduka na ni mũgore wa Karirũ the super lady tũtarefanĩte oro wega arĩrĩ uta 11 ĩhĩtũkĩte 17 peke yake arĩ Jumamothi ikĩrĩ njihũra nĩ maũndũ maingĩ makĩria nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ya gũkorwo tũkĩhurukia the former prime minister wa bũrũri mũndũ gwĩtwo mutigaire right honorable Raila Odinga mĩhang'o ya gũkĩonwo kwa mwĩrĩ wake gĩthiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ gwake Opoda Farm mwena wa Bondo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya kũrĩa mwena wa nĩ Siaya kana Kisumu rĩu rĩ nĩtũkũmenya kana nĩ Siaya kana kaunti-inĩ ya Kisumu no thĩinĩ wa thĩ ya mathako maũndũ marĩa maragithire na mbere kiumia gĩkĩ ona maingĩ gũkorwo marũgamĩte turonire timu ya Kenya Police FC magĩthaka mbitika ya
CAF Champions League na magikihotwo na bao imwe gwa gibugu ni andu megwitwo Al Hilal Club na riu magaikorwo magicokerana kana ngucanio yao ya keri ya gukorwo makionana ringi ari Friday ya tariki 24 ni Friday no gituraingira ya kima iki kingi giukite kuria kiaruni kia Matthias of Benina Stadium bũrũri-inĩ wa Libya nikuo magaikorwo magithie gukorwo magithaka ngucanio ya gucokerana na ngucanio ino ukiririkana muthikiriria irakoretwo yaingira ikaingira mahinda-inĩ maria tukiri na maundu maragithi na mbere thini wa iharo citũ nene igithamio kiaro-inĩ kia Nyayo muthenya wa ira na gigithamirio igatoro Kasarani ningi gukira iragicokera gicenjio ringi ni iragithakirwo kuria kiaro-inĩ kia Ulinzi Complex amwena wa barabara ya Lang'ata itari na mashabiki ni kuga kirabu gia Police kana Kenya Police FC ngothi citũ cia rigi kimera githiru thini wa rigi ya Kenya Premier League amaragithakire matari na mashabiki thini wa kiharo kia Ulinzi Complex muthenya wa ira marakiguthwo na bao imwe gwa gibugu atugitanya maundu megukoro mahorerete magithii kuria bũrũri-inĩ wa Libya ngucanio ya gucokerana ati ni magaikorwo magikorwo makiganania maumirira macio ona ningi ringi makorwo makiongerera bao ya kumateithia gukorwo makiingira thini wa ikereka riu ringi thini wa betika icio cia CAF Champions League ici ni betika cia gwetha kirabu ngothi by the way hanene na ira ithakaga kuria mundu gwitwo gucia UEFA Champions League ni tacio cia gitaro kia Africa gwetha kirabu ngothi kimera agiki kieru very nice na nigetha tutwarane vizuri sana guririkanici cia Jipange na View sasa andu gakiae guikorwo gigitigwo na thutha maundu-ini megie mitaratara ya gugithondeka thendi turaingira mieri ya mambura by the way no nginya ukorwo gigibanga hapa na pale nigetha maundu maku makorwo magikara wega sasa riu gwa View sasa marakurehera ifidi cia guku bũrũri-inĩ na ifidi nginya cia mathekania muno makiria blockbusters na telenovela na ruthiomi ruria we wendete rwaku na nirio wina nginya kanya wihotanire kimanjika kia besha kugerera Jipange na View sasa kwina imanjika cia ciringi 50,000 cia kwihotanirwo oro muthenya ciringi 500,000 kana nuthu milioni na kiheo kiria kinene muno makiria ari ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa o riu kugerera paybill number ya 724177 na namba yaku ya thimu niyo account namba yaku ucoke wikira ciringi cia 50 peke yake wirorere content kana wirore wikito kugwa View sasa na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingi otoria kwahoteka na uria urerorera thinema nyingi noguo wina mieke miingi ya gukorwo ugikihotanira ndijitikire nega telephone betting control and licensing board BCLB number ya 000027 koguo hindi ciothe urakirika kou wewe mundu uroretwo na wigirereki munene ni amune thorime ni BCLB license number iyo ya 000027 6 tugithie na mbere gukigwa ginya ndumiriri cia macaka yanithite na mbere na gutumo ginya ni athaki twine mwe haha ya mundu gwitwo nguthitu ya kana muguthuki witu woma wa gitaru kia Africa na guku bũrũri-inĩ etagwo Ferdinand Omanyala tumiigue na ndagika sekondi nini tu tuigue mundu gwitwo Ferdinand Omanyala nake agikiruta rabi ciake kuri nyumba ya former prime minister mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. Hi, yeah, my name is Ferdinand Omanyala, and of course, a tribute to Raila Amolo Odinga. At first, growing up, of course, we read about him, and he was someone that we looked up to and admired so much based on the country's history. But then I didn't have any idea that I'll ever meet him. And then come this day that they keep, sick. And that was my first time. I know you've seen the video that's been going around of him and our former president, Uhuru Kenyatta, cheering me on. And when I woke up to the podium, I was like, oh, these are the guys, man. Like I say, tulikuwa tunawatamani. Personally, I wanted really just to meet these guys. I didn't know that I'll meet them in this situation. So happy. I've never seen Baba so happy the way he was. He was jumping like a kid. And when I went up there and I was hugging them, I even thought maybe just be a handshake or something because I was all sweaty and stuff.
but they all just jumped onto me and hugged me, and I hugged Baba, and he didn't even apaka kanitoa, like kanitoa kani handshake. So after that, we've been meeting a couple of times. Anytime we meet, he's always pausing everything to talk to me and give me history and tell me how the country has been politically, sports-wise. We've met, I remember there's a time we met. Everything he was doing, he was with some family members, I think with some grandchildren, but he stopped it and we were talking, and it was just so nice. I mean, like, we'll miss him, of course. I'll miss him on the stands. I'll miss him on the sidelines of events. And I'm just praying that God gives him eternal peace, and may he watch over us as he's up there with the others. May he watch over us. May he watch sports as usual. And of course, we'll miss him. May God give strength also to the family. I know this is a very hard time for them. Just praying that God gives them strength, and they just find that strength to keep going and just to make him proud wherever he is. So yeah, sad, but njia yetu sisi sote bana. Yes, acio ni mundu gwitwo Ferdinand Omanyala. Ni mutengeri kana muguthuki wa ihenya ria mita 100 meters, akiruta rabirabi ciake kwi nyumba ya mundu gwitwo amutikiri Right Honorable Raila Odinga. Na by the way, ona mashabiki ni mugwitikirania na itho gikorwo he undu umwe mundu gwitwo Raila Baba aretikirite na akahimberia na njira nene ni uhoro wa ukorwo nginya iheo na mathako ikiromboyo thiini wa bururi, na nikio ronaga hindi ciothe na ihinda ni arakinyaga thiini wa stadiums na gakorwo kirugama na irabu na athaki maundu-ini matiganite. Ona ya ica ikuhi muno makiria tukiona family ya mundu gwitwo Ryan Ogama Wesley, muthaki wa timu ya Harambee Stars, uroranire kanya thiini wa timu ya Wolfsburg kule mwena wa Austria, bitika-ini thutha wa bitika ciake cia CHAN aikite wega muno, na tukimona ginya kule mucii gwake mwena wa Karen, amaitite kuona family yake o njira ya kugire kurugama nake na kunania makiri oro hamwe ni na muthaki mundu gwitwo Ogama, na akimwendithiria muno makiria wega thiini wa thabari yake ya mubira wa maguru thiini wa gitaru kia Ruraya. Ana ningi ona tukimurika thiini wa maundu maria mundu gwitwo Raila Odinga arekete thiini wa thi ya mathako, ni tugukora kana update yake ginya ya mwisho mbere ya umagarite guthi bururi-ini wa India kurigitwo. Ni akorirwo akinyita ugeni utongoria wa kirabu kia Gor Mahia kuria mucii gwake mwena wa Karen. Gor Mahia ni cio guthi cia rigi ya bururi maita maingi muno makiria, na nitwa mkioni monire mahuritwo bica na mutongoria kana chairman wa kirabu wa timu ino ya Gor Mahia Ambrose Rachiel, magifanga mitaratara yoria rigi igukorwo ihana na makiria uria athaki meguthaitiro thiini wa akimera giki gia 2025-2026. Na noho thiini wa report iyo maundu maria makiyumirire thiini wa giikaro kiu, tukiona akimagathika ciringi ciare milioni 10 o kumateithiriria nigetha gutigirira athaki othe marathaka thiini wa kirabu giki matirikoragwo magikorwo tina thina wa rigi ni magire mishara allowances ni icereirwo, tondu ni arendete muno mundu wothe akorwo akirumbuyo no uria afati gukorwo akirumbuyo. Akenda muno iharo ikorwo igithondekwo muno makiria, na akenda muno mbeu njithi ikorwo ikinyitirirwo no uria ifati gukorwo ikinyitirirwo, na maundu mao makihingio na maundu magithie wega, kila mundu aikare na ikiro cia gukinyanira mundu-ini wake. Koguo ni igutha rinene kiguthitwo nginya thi ya mathako, na turathi na mbere na ukiuga agithie na mbere na gukihuruka uhoro Panwell wa kuria Karatina. Urauga inyu mugacoka Tuesday, riu ucio ni thina wanyu. Agikorwo Monday mutigicoka Monday ni mashujaa, ni tugukiona thina muno makiria. Jathman twi hamwe muno guku Rubis Flyover ageithia ng'ang'a wa kabari kajoni ka TikTok mwena wa Olkalao, Jose Computer wakae kwa mitambo bila shaka yoyote maikare mitambo-ini, Karioki Musubi wa Gathabi Kirinyaga, my sister mugore tuko pamoja sana, asante sana na ugithanirie ku mwena wa Kirinyaga. Mwarimu Jagon wa Kagira akure mwena wa Kadara ndirakuona muno, urajira we udure murare in common
na mundu gwitwo Right Honorable Raila Odinga ni gukorwo murari mashabiki moma ma kirabu kia Arsenal. Na by the way kugweta Arsenal ni guturirikania ati Arsenal ni maraingira kiharo cikihanda thaa imwe na nuthu hwaini uyu. Gucanio ya omanyitwo geni ni andu megwitwo Fulham United thaa imwe na nuthu cigikihanda niguo Arsenal, na tukuhoya Arsenal ikorwo kiandikithia uhotani uria tukorwo tukidedicatera mundu gwitwo Right Honorable Raila Odinga na nyumba na Akenya othe tugithie na mbere no horo wa gukimucakaya na gukuria mothani akimuhurukie wega. Brighton mekiharo na andu megwitwo Newcastle United gucanio igifugo gwa gifugo Burnley magithaka na Leeds. Burnley mebere bawemwe. Crystal Palace nao ni aguthene Bournemouth bawemwe gwa gifugo ndeka ya 28. Manchester City manyitse ugeni andu megwitwo Everton ni 0-0 kuri Etihad Stadium. Na Sunderland ni ageni muno thini wa ligi ya EPL mebere magithaka na Wolves mekuria kwao mushi ari thaa 11 riu cikitu ndeka 29. Tafarira nayo ni kwaduka turawaduka na neitha ria keri twambiririe thaa cigana thaa 10 na turigithio guo tutwaranite wega nigetha maundu mothe namo maikorwo maikiagirira sana. Nyandikira kure gwa 22989 menye urathikiriria we mwena uriku na ni maundu mariku ukorwo kiririkana na Baba Right Honorable Raila Odinga maundu-ini ma mathako we ukumuririkana na ki na uririkane nginya ni aratucanjamuraga muno thini wa maundu-ini make ma kuria nginya akihura kampeni na siasa ciake agekira hau commentary ya mpira anasonga anaenda na mpira anampatia nani anaanguka chini amepata ukaigwa nginya kondu kwena mundu ugeire ukaigwa nginya kwena mundu ugeire ukorirwo kigia jeraha riu ukaigwa maundu macio magakiagira muno sana. Mwathani arothi na bena kumuhurukia uhoro na nigetha na family yake Mwathani akorwo ikimahe thayu muno makiria. Thaa ici riu uguo ikihandite cigana 11 na nuthu. Twambe tukiurio horo wa riu ningi no agikorwo agithie na namba ya mundu gwitwo Shiro. Mweteta eko namba ya Shiro Romeo Kwale Juma ngeviero ndiani urekiura teria ya nuhe tukivunja watho wa micoke mwiretu mwake rwanjikarire mwiretu mwake rwanjikarire hau na hau getukanirwo iviga njega teria nyendaga iteo njega iria ndiriragiria na niwe ucio ni rwanjikarire na niwe ucio ni rwanjikarire no namba ya Shiro ria heire mane orire na yorire ndagwa na nduthi no namba ya Shiro no namba ya Shiro break down ayoria paro makane ya miwe matirio cia kumwareria no yakenjera etagwo Shiro na ndarekarera gite kia nyama ndarekarera gite kia nyama na twarangia kenyenda muno wendaga ngari egethio kahora na bambuine kona githeka are morito no ngekirireria are morito no ngekirireria no namba ya Shiro ria heire mane orire na yorire ndagwa na nduthi namba ya Shiro namba ya Shiro
Gwandoka na Mũgũre wa Karuiru. Mami wa walihoe akimwira moime atene makinya si wakiandika namba na haraka akiora kisi na kejera horera akiora kisi na kejera horera nedathire nange kinya rudiani mundu ndendaga ahendaramae gehamba nduthi arena murebi twafasanire tukenja kalima twafasanire tukenja kalima no namba ya zero ria heire mane orire na yorire dagwa na nduthi no namba ya zero no namba ya zero Kiana joke haria siro imeire Tamoho ingetaga siro Tamoho ingetaga siro Aoria andoria koigando esiro Kioria no kioe nina wa siro Basi no uraga se siro Daino kire itone besiro Nanginyo mode no jerdaga siro No namba ya siro Ria heire mane orire Na yorire dakwa nanduthi Namba ya siro namba ya siro uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana Nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai na ndarama, inanda na mĩgambo mĩnyoroku. Praise and worship nĩ cokete na mũgambo mwerũ. Josephat Macharia Gĩtangĩko ndinaheta rĩtwa rĩega John Praise Waweru Nĩkĩ kĩngĩgwĩkĩrĩra nĩ hakae na Teacher Beatrice Ndikariganĩrwo kũrĩa wandutire Mwathani mathaa mana ma kũgoca na kũinĩra Ngai thĩinĩ wa Praise and Worship makinyitwo ũgeni nĩ Nyox wa Kata Ikĩagatia gũgũkenera nĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Ceceni hakuhĩ nawe.
Right, reu hadita thaa 11:38 mucini wotu gino tana tafarira ni kwaduka turaduka na ni mugore wa Karirwo the Super Lady uratuthikiriria wi mwena uri kunyambe ndi mucuthiriria aria maigirite guku gwa 22989 nigetha tugikorwo tugithiania pamoja mundu gwitwo John Waka Headman ndirakuona sana gure gwa 22989 asante twi hamwe sana okay uradirigania ate mikwekwe ya mundu gwitwo Raila Odinga agithaka kana agika commentary ya kagi teugire hindi President Uhuru Kenyatta aigiririe bao thina mubuge wa kuria mwena wa Mombasa Aisha Jumwe no wari goalkeeper no mama undu maria mundu gwitwo mutigere right honorable Raila Odinga tugithina be na ukimuririkana na Mohero Mugure ni muheshu wa miri wa Murungaru tuthiete wega ta wega asante sana mithamo wa Dudu twi hamwe muno Kagumo Kirinyaga ngeithiria aruti othe a wira mwena wa Petero Hardware wasalimike sana wasalimike sana reke tuone ni age makinyite mwena uyu wa Kamano wa Kirere ni ndakuona by the way wa Kamano wa Kirere ajira good evening wa Ithafethi ni geithika muno ario haria hake na gugithire mundu gutwo patron Dr James Murithi wa Kangara HSC OGW na mama Agnes Joki arageithike sana ni wa Kamano wa Kirere icio ni cia kinya oro wega mwarimu Jagon rwabare ya Maria ni ruroka ni rutigicererwo ndagikoro no orone mwe ruwa menya ndi hao kamenya maundu maku mesa sawa bare ya Maria no ginya ndiri imarubuya no ginya ndiri marubuya mundu gwitwo geithia Dr Wakangara ni Jeff Kuria Mary Kiaragana Kirinyaga ciaku ni cia kinya Michael wa Kiviriguo ni ndirakuona uri na wewe mwena ucio wa Kirinyaga asante sana tuigire guku mwena wa Kawaru ngona mundu gwitwo atia Jose nakuona sana asante sana team manager wa kirafu ya 3K Nash nakuona sana na muthite na Brenda kugiginya na by the way keep up the good work 3KFC kuma county ya Ebu thini wa ligi ya National Super League Recho Jega ni ndirakuona ni thegio muno uri mwena wa Iraq Baghdad geithiria family ya Jega wa Gotho me mwena wa Gatudu South mageithike sana na ukikorwo na mahinda bega we kuria mwena wa Iraq Baghdad mundu gwitwo Gure Kangara rafiki wangu wa miaka mingi ni gatho mundu gwitwo Gure Kangara twana tugana o kundu rajira geithie andu othe akiganjo gituro Akandara county ni ya Murang'a wasalimike sana ni uradirikania handu twana kiruta wira nawe na wakire muthuri wa gitio muno uzidi sana no githio nawe na mbere gugitungatira mwena uria ukiriro Jawanya mani ndakuona geithania muno mwena wa Karatina Steve Touch atawe na kuona vizuri sana mundu gwitwo Gacuhi urajira guheanire pole kuri family yothe ya Mr Kariuki negutigwo ni umwe wao Rusigatho ni Kariuki kana nyina wa Wairago wa itura ria Gatura hare Safaricom hetagwo guo yes pole sana anisha mundu gwitwo Gacuhi uragikinyia ndumiriri icio ciake cia wedi mwega kuri family iyo igitigitwo ni umwe wao mwagikirege kuma kure mwena wa Kigumo Vendera na kuona sana salimiana sana mwena ucio wa Kigumo Vendera mugithi na mbere kuhaririria arutwo akira thigia form 4 ni undu wa igeranio cia muthia wa mwaka kana miaka yao ina me thukuru mkuwe na wakati mugikorwo na mahinda mega sana maundu makorwo makimwagirira muno kuria kwa Inoro fan page mwena wa Facebook reke nyingire kuo menya ni amagikinyite guku mwena uyu Julia Wanyeki icicikange matwi hamwe sana ni thegio muno mundu gwitwo Peter Karoko present sana yes maundu magithiete ugo makiagirite sana mambo yanaenda vizuri sana na hatikiri undu utangaja na ndirakiona ginya kuria mwena wa Ngeretha
uria maundu maragiikara kana hena andu Bournemouth ni mongereire bao ya keri by the way. Yes, ndagika ya 41 matithite ndagika cia guikiria magitongoretie bao igiri magithaka na Crystal Palace. Marakaranga Crystal Palace me kwao mucii na makoretwo mari aruru kimera giki by the way andu magito Palace no magikire kade bao igiri gukinyeria riu hatari ona kindu magicoketie. Macio magi maundu magikarite o uria meguikarite my team itire ciragikorwo cigifunganite onaki no ni megwithie na mbere oro uguo vizuri sana. Mugura ni JM Menge ndi mwena wa Mlima Toto Moro. Agaithania muno mwena ucio wa Moro. Thakira ngerekano ya baba ya Njoka uria yarutirwo nyumba rudi na menya ni ruriko geithika ndagithika muno ni mwaniki fundi wa Maera. Asante sana ndirathoma maundu maria mugukorwo mukiririkana na mundu gwitwo Prime Minister wa tene wa bururi Honorable Raila Odinga ki thi ya mathako we ukumuririkana na njira ikihana atia agikorwo ni urakithiranitie uria aragikorwo gwakiteithania na nohoro wa mathako ni amuni arakoretwo anyitirire mathako na njira nene na agakorwo nginya ari muhari-ini wa mbere kwandikithia uhoro wa iharo no tongoria wa uthaki na mathako matiganite ukorwo gigitwarithio na njira ikigwete kana njira ikire nongereru wega nigetha wanangiku wa indo cia muingi iharo cia muingi cikorwo cikirorwo wega na ikorwo ikihuthika uria irabatara gukorwo cikihuthika na koguo nikio turathi na mbere na kukimucakaya orume na nyumba yake na makiria rudo na muno aingi maramuririkana ta shabiki wa wa kirabu kia Arsenal na turakihoya Arsenal muthi makorwo makiandikithio hotani nigetha tuigue mashabiki ma Arsenal maigue ona ni makiigua wega makiugirwo umwe wao uhoro Right Honorable Raila Odinga thini wa muturire wake wa muhuro uyu wariuwa riu ni ndagika cigana ni kuota kana ndagika 15 peke yake ciatigara tuko tukirugama ithaa ria thinashara twambe tugikirie oro hanini nigetha riu tugigicokereria tuone gukorwo guikarite atia bitika cia CAF Champions League cio ni irathie na mbere tukumurika uri irabu icingi cireka thini wa gitaru kia Africa ona CAF Confederation haria timu itu ya Nairobi United iragithaka ona o tukione meukorwo magigitwarithia maundu macio meukorwo makimatwarithia na njira ikihana atia na mutaratara ukihana atia koguo macio na magi megituko tukimamurika ndaika itari kuraihu bere nene riu twabe tunyitanire na mundu gwitwo Mega Steve ni shabiki witu woma na by the way ni agakorwo na birthday muthenya wa rucio ena rwimbo rwake haha rwega muno rukorwo giturathima thaa ici itigitie ndaika ta 14 uguo cikorwo cigikihanda thinacara tabarira ni kwanduka na ni mugura wakorirwo the super lady. Oragia gwathire atia nikiorera na niguo ndaturaga thiururukaga no ni kuma ndokire guku kwa Ngai ngoro yakwa kiiyurio na kuiganira kaba mwena wa Ngai kaba kwa Ngai kaba utugi wa Ngai niguo unduirie nikio ndimwinagira ngamwambararia ngauga kumonogoci mucokerere kaino akurute kundu kiara-ini akuigananie naria witigagira no kiaga mwithunuro no kwambambatie acio retigagira magwitigire pamwena wa Ngai kaba kwa Ngai kaba utugi wa Ngai niguo unduirie nikio ndimwinagira ngamwambararia ngauga kumonogoci mucokerere. Ndathekagĩrĩrwo ngaũthira mũno
andu mwihoko wakwa kumandeo kagaia kehumbariri namo maundu makwa makiagirira vamwe na wa Ngai kaba kwa Ngai kaba tugi wa Ngai niguo undoirie nikio ndimwinagira ngamwambararia ngagagu monogocie mucokerere nikoingi wanandai kaga kumera ona rĩrĩa ciamera iticiaraga ũkũgũtirĩ mahĩa nĩkwa mariũka kũndũ mbeũ iciaraga gana kwa igana vamwe na wa Ngai kaba kwa Ngai kaba ũtugi wa Ngai nĩguo ũndũirie nĩkĩo ndĩmũinagĩra ngamwambararia ngagagu monogocie mũcokerere. Genenea nyota oigeo na riũa rĩakane tũtimakaga tondũ arĩa tũtũraga gũkũ kwa Ngai ona mbara nene tũtiotagwo vamwe na wa Ngai kaba kwa Ngai kaba ũtugi wa Ngai nĩguo ũndũirie nĩkĩo ndĩmũinagĩra ngamwambararia ngagagu monogocie mucokerere watũra oigĩte mwĩrĩ hoko kwĩ Ngai ndũrĩ ndũkerira kana ũconoke ũkamwena wa Ngai ũka kwa Ngai ũkamwena wa Ngai twĩtũrĩre kuo vamwena wa Ngai kaba kwa Ngai kaba ũtugi wa Ngai nĩguo ũndũirie nĩkĩo ndĩmũinagĩra ngamwambararia ngagagu monogocie mucokerere. Mũragia gwathire atĩa ningĩorera na nĩguo ndatũraga thiũrũrũkaga no nĩ kuma ndokire gũkũ kwa Ngai ngoro yakwa kĩiyũrio na kũiganĩra kaba mwena wa Ngai kaba kwa Ngai kaba ũtugi wa Ngai nĩguo ũndũirie nĩkĩo ndĩmũinagĩra ngamwambararia ngagagu monogocie mũcokerere vamwena wa Ngai kaba kwa Ngai kaba ũtugi wa Ngai nĩguo ũndũirie nĩkĩo ndĩmũinagĩra ngamwambararia ngagagu monogocie mũcokerere. Anaitwa Miga Steve Kegwire Grogo ni maundu ni mega biũ etagwo Miga Steve rwĩmbo rwake rwĩtagwo nĩ kaba mwena wa Ngai na hatirĩ ũndũ ta nganja by the way hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ kaba mwena wa Ngai kũu no kuo maũndũ mothe mokaga makiagagĩrĩra oro wega na maũndũ mothe magaikara manyorokete ona maritũha kũu no kuo menyaga atĩ ũkĩrĩ ona mwĩhoko atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ gũgakia maũndũ macenjanĩtio kana magarũrũkanĩtio tondu Ngai witũ ndakoragwo oĩ kũhotwo nĩ taki ama namna gani. Nĩkĩo ndĩmũinagĩra ngamwambararia ngagagu monogocie mũcokerere Ngai no akũrute kũndũ kĩara-inĩ akũigananie. Hatirĩ ũndũ ta nganja gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩtũruta. Rwĩmbo rwega mũno makĩria rwa mũndũ wĩtwo Miga Steve rwatũkinyiria wega rĩu nĩ thinacara yatigia ndagĩka 8
kana mugwa jogo cigithio guo kuinekirira na mihango ya kwirorera mwiri wa mundu gwitwo Right Honorable Raila Odinga matigari make ni rathi na mbere kuria mwena wa Bondo na muige ndakwira muige ne kuyumiria na njira nene muno makiria rigu ku ni kuria Opoda Farm akuria Bondo na aikari na Edi mathiete na mbere na gukiumiria ugithi na mbere na gukiruta iteo ciao cia muthia kwi Right Honorable Raila Odinga ariria ratanya gukorwo akihurukio muthenya wa rucio muingi ni wiyumiritie na njira nene ni makiri ma aikari ngwicire riu ni aya maumite county ile ciothe cikuhiriirie na hara ni gukuhetuka second imo ndigwicira ngai ni marakorwo makiona kindu no ni gwikia ritho gakorwo hiukite kuhiuka ni amu naguo ugitiri ure wi haria ni mbiraru na thigari ciothe cia bururi inyitaneire nigetha gutigirira mihango yo ni yathi na mbere oro wega ni gwikia ritho unite ritho tu urorete mbere nigetha ukahe mwenzako nake nafasi ya gukorwo agikiruta gitio gake kia muthia kuona mwiri wa Prime Minister wa bururi wa tene Raila Odinga akuria mucie gwake mwena wa Opoda Farm guku ni kuria mwena wa Bondo na mihango yo ragithie na mbere wega muno makiria ndeto makiria ciku taburukio ni mundu gwitwo Muga wa Ithira tondu niwe marakinyitanira na andiki a mohoro aria makiri mwena uria gutigirira maundu mothe ni magithie wega na kwina andu maraeherwo ni uhoro magakihirwo ni uhoro magakorwo ginya makiringika no andu a first aid nao makiri hare gutigirira maundu mothe ni mathie wega mundu agikorwo agigika ati ni gukorwo agitangikirwo na njira njega ndirona andu a mutharaba mutune makiri kuria gutigirira maundu mothe ni mathie wega agikorwo hena mundu raitaji gukorwo akiheo first aid agakorwo agitangikirwo na njira ya narua muno tondu kwina aria emotions cirakiingiha muno makiria na maundu macio magagikorwo magithie wega sana. Yes mushini wa tugino tana tavaria ni kwa duka turaduka riu dukarigwo ni atia guthire na ndaika ni thano cia tigara cihande thinacara na cio bitika cia CAF Champions League ici uraigwa gikwira kirabu gitu gia Kenya Police FC marakenyita itemi thiini wacio no iragithie na mbere muthenya wa umuthi na ndirona kirabu kia Black Bulls ya Mozambique magithaka na Rivers United ya Nigeria me 1-0 Black Bulls ya Mozambique me bereba we mwendeka ni cia nyongerera cia referee Silver Strikers ya Mali na omebere magithaka na Young Africans ya Tanzania na makire bawe mwe mbere magithaka ngucino ingi ni igathakwo muthenya ni irathi na mbere hwaini uyu Esperance Tunisia kule mwena wa Tunisia ni mekorwo makire kiharo thaa imwe cikihanda na wandu megwitwo ya Ivory Coast Stade Abidjan ya Ivory Coast mekorwo magithaka na Petro Atletico thaa imwe ciehanda icio ni bitika cia ligi kana Champions League ya gitarukia Africa ile ya ikorwo igithie na mbere muthenya wa umuthi na cio cia CAF Confederation na iragithie na mbere hena kirabu kia Zesco kuma mwena wa bururi wa Zambia magithaka na Wagen Galaxy ya Botswana na mamakandite na bao 4 gwa 3 gukinyeria riu ngucanio iri ndagika cia nyongerera kirabu kingi Azam ya kule mwena wa Tanzania nayo ebere igithaka na KM ya Zanzibar na makimakirite makamakiria hinya na bao 2 gwa 0 ndagika ya 80 ni ndirona Simba ya DRC na magithaka na Kaizer Chiefs ya kule South Africa Kaizer Chiefs maigifugo gwa gifugo matifuganite bao Maniema ya DRC Royal Leopards ya kule mwena wa Eswatini na omegifugo gwa gifugo ngucanio iri gibidi-ini kia mbere macio ni tuko tukirora uria megwikorwo magikara nigetha tuko tugicitamburukia oro haha mitambo-ini na maundu makorwo magithie yes maundu magikorwo magithie wega muno mundu gwitwo Jane kuma Moro urajira una we fan woma wa kirabu kia Arsenal yes geithie mami wanyu gwitwo nyina egwitwo atia Esther Nyakairo mami wanyu kule mwena wa Moro
etagwo Esther Nyakairo akigeithike sana mami wanyu kuria mwena wa kaunti ya Moro. Yes, ciatigara riu reka cigana ni ndirakuona muno mundu gwitwo Mwangi Njogo kuma kuria mwena wa Tetu Nyeri. Ndukamake twi hamwe sana. Itha wa Njirũ rĩu korwo ikĩigua wega ti ti mũrimũ mũnene no homa ici iranyita andũ na gũkorwo agĩgĩũka wega na nĩ twagĩkorwo nake haha Saturday kana kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩũkĩte. Ndũrũ wa Njogu kuma mwena wa Kĩrũgũya na kuona sana wanjĩra twĩ hamwe sana geithia Wambui studio mwena ũrĩkũ ũcio nake lakini akigeithike muno sana na maũndũ mothe magĩkorwo magĩikara wega sana. Rĩu nĩ thinacara ĩragĩtigio ndagĩka igĩrĩ na maũndũ maragĩthiĩ wega biũ kũrĩa rigi-inĩ ya Ngeretha. Ngucanio nĩ ciaingĩragwo ciothe ndagĩka cia gũikĩria. Brighton makĩrio mbere magĩthaka na Newcastle 1-0. Burnley nao mai mbere magĩthaka na Leeds 1-0. Crystal Palace nao nĩ agũthe bao 2 gwa gĩbũgũ nĩ andũ megwĩtwo nĩ Bournemouth. Manchester City nao matire marakĩhota gũbungana na Everton ni 0-0 half time na andũ megwĩtwo Sunderland makĩrĩ bao 1 mbere magĩthaka na Wolves. Icio nĩ mbĩtĩka cia rigi ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana EPL iria iragĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ na gũkũ bũrũri-inĩ ithuĩ tũrathiĩ na mbere na gũcakaya Prime Minister wa tene wa bũrũri Right Honorable Raila Odinga tugitanya mathiko magĩkorwo makihanĩka muthenya wa rũcio na nĩ ũndũ wa itũmi icio tũgagĩkorwo kũrũgamĩtio ũrigi ciothe cia gĩbũrũri cia gabira ka magũrũ iria tũkorwo twĩkĩrĩire na njĩra nene. Koguo igakorwo igĩthiĩ na mbere weekend ino ĩngĩ kana kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte nĩgetha tũkorwo twinĩkĩrĩria thikũ iria irutĩtwo nĩ thirikari cia gũgĩkorwo tukĩomboleza Raila Amolo Odinga na agĩthiĩ na mbere na gũkũhurũka ũhoro Ngai nake amũnengererie kĩhurũko gĩtathiraga. Ndĩrona nĩ thinacara cikĩhanda wega twambe tũnengererie mwaro mũndũ gwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra atũtemere maya ma thinacara tũgĩcokerie tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwandũka ithaa rĩa gatatũ na niĩ Mũgũre wa Karirũ the super lady na maũndũ makorwo magĩkĩagĩrĩra sana. Inoro mogene motare Inoro hwainĩ. Ni thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Muriega rengi. Asanteni sana. Muriega rengi. Gaini wega. Gaini shuri. Asanteni sana. Recently we were in Nyandarua. My other colleagues were in Nyeri. Sasa niko na hapa na mtu yangu Kikuyu Mjaluo Kamau. Karibu hapa njoo waimbe kwa Kikuyu. Wengine nasema tu Raila hataki wa Kikuyu. Wakati nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Nilikuwa nafikiri yeye ni Mjaluo au Mluhya. Sinijua yeye ni Mkikuyu. Lakini nikasema Kikuyu ni Mkenya kama Wakenya wengine. Tulileta rege. Imeenda kwa half time. Kwa sababu ya mahakama wamepeleka kwa half time, lakini itarudi. Mwalimu mzalendo tangulia baba tangulia umetuacha tutakukosa naumia tangulia.
nĩ mararĩ mũtongoria njamba Raila Odinga nendera gũcokia kũrĩa mwena wa Opoda Farm Bondo kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa mĩhang'o ya kwĩrorera mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga ĩrathiĩ na mbere na kũrĩ na mũhatĩkano mũnene mũno wa andũ no maabithaa a mbirarũ nĩ mabangĩte andũ acio na raini igĩrĩ kũrĩ maramuonera mwena wa mbere na kũrĩ maramuonera mwena wa thutha kũrĩ na andũ aingĩ na hau kabere nĩ kuma na mũhatĩkano na mũranganĩrĩrio wa andũ nginyagia andũ maabithaa mũtharaba mũtune metwo gũkĩhonokia na gũgĩtangĩkĩra arĩa megũkĩrangĩrĩirio thĩ ĩndĩ nĩ gwacoka gwagĩthondekwo na andũ nĩ marathiĩ na mbere na kwĩrorera mwĩrĩ wa Raila Odinga oro wega andũ marathiĩ mahĩtũkĩte ihenya nĩ tondũ namba ya andũ arĩa magomanĩte kũrĩa Opoda Farm mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya nĩ aingĩ mũno ririkane gũkũ nĩ mũciĩ nĩkuo mũciĩ kwa Raila Odinga ona gũtuĩka mũgũnda ũyũ wa Opoda Farm nĩ mũgũnda mũtheri mũciĩ kũrĩa Raila Odinga akahurũkio mũthenya wa rũciũ nĩ kũrĩa Kang'o ka Jaramogi no mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya na igongona rĩa kũhurũkia Raila Odinga rĩgatabanĩrio thukuru-inĩ wa University ya Jaramogi University of Science and Technology nĩkuo igongona rĩu rĩgatabanĩrio na ũririkane nĩ gwĩkinyĩtie atongoria aingĩ mũno ũcio wa Bondo magĩthiĩ gũcakaya Raila Odinga kũrĩa matwarĩte iheo itiganĩte na atongoria arĩa mekũranĩire na njĩra nene harĩ uheani wa iheo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atongoria kuma kũrĩa gĩtarũ kĩa Western kana a rũrĩrĩ rwa Abaruya arĩa matwarĩire famĩlĩ ya Raila Odinga ng'ombe na indo ingĩ makĩria na kũrerĩkana ng'ombe iria iheanirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ng'ombe 80 o ng'ombe ĩkĩrũgamĩrĩra mwaka ũmwe ũrĩa Raila arakoragwo mũhuro ũyũ wa rio noguo ng'ombe icio 80 nĩ kũrũgamĩrĩra mĩaka 80 ĩrĩa Raila Odinga aratũrĩte mũhuro ũyũ wa riũa nĩ indo nyingĩ itwarĩtwo nĩ gũkorwo na gũgakorwo kana no gũkorwo na hihi andũ megũkorwo makĩrugĩrwo nĩgetha marĩe na nĩ cigũkorwo cikĩnyita itemi nene harĩ kũrũgamĩrĩra magongona ta macio mandĩa na thutha ũcio iria ingĩ gũgĩtigara igĩtuĩke cia gũgĩteithia famĩlĩ na toguo ndagũtarĩria igongona rĩa mathiko ma Raila Odinga rĩa kũmugĩra ũhoro rĩu rĩa mũico biũ rĩgatabanio kũrĩa thukuru-inĩ wa University wa Jaramogi University of Science and Technology kĩharo-inĩ kĩa university ĩyo nĩgetha thutha ũcio Raila Odinga athiĩ akahurũkio harĩa kaburi gake kenjetwo Kang'o ka Jaramogi na hau nĩ harĩa baba wao Jaramogi Oginga Odinga athikirwo ũndũ ũmwe na mami wao na andũ a famĩlĩ yake hihi arĩa makoretwo mahurũkĩte mbere ĩyo ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka mwena ũcio wa Opoda Farm na nginyagia mũthenya wa rũciũ ona gwaithio kũrĩa university-inĩ ya Jaramogi Oginga Odinga no tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria ĩndĩ tũkĩhũgũkĩra mangĩ nĩ atĩ aikari amwe a kaunti ya Mombasa rĩu mohete thabarĩ kuma kaunti ya Mombasa merekeire mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya nĩ ũndũ igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ Prime Minister Raila Odinga marĩa magatabanio mũthenya wa rũciũ na aikari acio maugĩte nĩ nginyagia mathiĩ makamũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia kuona ararĩ mũtongoria njamba na mwendi andũ maugĩte mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ gwatigwo na ithenya inene rĩa ũtongoria kuona Raila nĩ we ũratũrĩte ateteire mũingĩ wa mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ mwandĩki Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria Gĩcunjĩ kĩa Kenya arĩa maikaraga gĩcũa-inĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie thabarĩ merekeire Bondo igongona-inĩ rĩa mathiko ma kumagaria mũtongoria Raila Odinga. Tuko kwenye basi, tuko tayari kuondoka kwa safari ya kwenda kumzika baba yetu kipenzi, baba Raila Amolo Odinga. Mungu amlaze pema peponi. Baba, tunakupenda sana. Ulale pema peponi. Hakika tutapata kiongozi kama wewe wala hatutokea. Tunakupenda tena sana. We are in the bus heading to Bondo for the state burial of His Excellency Raila Amolo Odinga. Aikari aya moigĩte gĩtĩo kĩrĩa mangĩhe Raila nĩ kumagara o nginya Bondo makiuga Raila ararĩ gĩtugĩ gĩgũtũra kĩririkanagwo. Tuko hapa kwa basi tukielekea Bondo kwa kumsindikisha kiongozi wa taifa ambao ni kiongozi aliyopenda watu wote wandogo na wakubwa. We as Kenyans, as Mkomanians, as Nyalians, we have lost a fighter, we have lost a human right person, we have lost somebody who was fighting for our justice. Maroiga Raila ararĩ mwendi thayũ na mũndũ wa kũrehe andũ hamwe makĩria rĩrĩa kwagĩa njatũkano. The way Raila Amolo Odinga did tell us
So what we need now is peace, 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 and whatever that Raila left behind, we shall fulfill them. Nami sisi tumesema lazima tumregeshe mkono na tutaendelea kufanya kazi pamoja na ile spirit baba alisema lazima Wakenya waishi pamoja. Karia ya makiuga Raila arari kionereria kiega kuri mbeũ njĩthĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria mũno makĩria kuona Mombatha nĩkuo gũkoretwo kwĩ mũciĩ wa kerĩ wa gĩũteti wa Raila. Kwa kusema kweli nchi hii imepoteza mtu ambaye amejenga nchi hii kwa njia ya opposition, na tunapojaribu kuprocess kifo chake tunaomba pia amani idumu kwa nchi ya Kenya na Mungu atatupatia another person to rise and fill his place. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na macio no matamone guhuduka na mohoro mana mangĩ na njĩra gwithira wega wana ciahanda thaa 1 ya hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Moga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwandoka na mũgũre wa Karũirũ. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Wanjeri karĩ mbembe irĩkũ ici ũhandĩte? Hakĩro baida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa. Nĩona ndiĩ kana nĩ ngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Atĩ Seedco na mbegũ cio ingĩ ciona kũ? Irakĩonekana Agrovet-inĩ ciothe, ona Wakamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 45. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793799104 kana Kĩmani 0722668303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Reke ngogoyo ĩtuoe ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Wambere ndũrĩ wanjonora mbere kũnyoka tũirio nĩ ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ nanda cia tene cigaga mbere na kuna ngogoyo back to back. Nyitanĩra na niĩ ngavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o mũthenya wa Kiumia. Thaa 6 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatata ũkĩ. Inoro kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 783#. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe Jesu wakwa hutia
kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimwini yaku ta skiza tune hura star 812 star 783 hash mwago wa hutia modo riu ni cokereirie na murumo munene Jumamothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarira-ini ya hutia modo ukireherwo ni muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria mena mumemerekia wegatu wa karende wa ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thenya ciotuko kinya thaa thita ciotuko tabarira-ini hutia modo Shesheni hakuhe nawe wabateire maine oikuruka mekuruine ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Kaire mesiria ngoro na mwere Gĩoinĩke gĩatũmire ũkuue tabara Ngerena yakwa ndarĩmĩtie mĩaka mĩingĩ Ngĩkũhe sabi cia thevo kĩrimũtanie Mũmonyoge no menye mĩaka narathiĩ Nene moyo ũciaga gũtiga matawa-inĩ Kaitagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasamba misanjari Nyaka ya mbere wewatoire orerete Waiurie thayo ngoro yaku tadutura Wanyanagia wenda wothe ngĩikararaini Kumbe nĩ gwĩtua maũndũ nyagĩturenge Mũmonyoge no menye mĩaka narathiĩ Nene moyo ũciaga gũtiga matawa-inĩ Kaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasamba misanjari Waka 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 Ay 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 Na muthenya ũngĩ twĩna mwai wa Mandera Nĩnjĩrire nĩ waragia ta ũĩ maingĩ Ngoro ĩgĩtengera kũngĩra no ngawĩiru Oro mũtonya tondũ thaka nĩ wahetwo Mũmonyoge no menye mĩaka narathiĩ Nene moyo ũciaga gũtiga matawa-inĩ Kaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasamba misanjari Ndĩrathiĩte maitũ Mũgwatire ngĩtigania iria ndugĩire Kĩnjĩra mũriũ harĩa rũĩ rũkirĩire Imenyerere nĩyo atwaraga mũndũ Mũmonyoge no menye mĩaka narathiĩ Nene moyo ũciaga gũtiga matawa-inĩ Kaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasamba misanjari Uinde gwegero menero mithagia igi Arome wa kerere
mwene Ananeka tiba jero da metawega Mwani leo amondo na raitisi yake Mumunyoge na menye mekanaradie Nene moyo siaga otiga matawa ineo Aitagone digarisa turabeki Sima mama utasababisha ajali Siande ni mwaora peste yakwa Tukuse hode ogatokerie thayo wakwa Nahotire ondonga iwakwa na wagoka Mumunyoge na menye mekanarathie Nene moyo siaga gotiga matawa ineo Kaetagwo ni thigari cia turabeki Sima mama utasababisha ajali Uine gwege aromenira mithagia igi Narome wakerere agakinya mwene Kana nikatiba jero da metawega Mwani leo amondo na raitisi yake Mumunyoge na menye mekanaradie Nene moyo siaga otiga matawa ineo Kaitagone digarisa turabeki Sima mama utasababisha ajali Wakamau Ulioka Gudaroni Nawaigwa kiraka Mugwaro Salimia hawa mama marafiki wangu sana Wema mwali Nakangela wako wagurwe Waka Waambie tuko pamoja sana Eta kwa John D Baba Shiko Na ruororo eta kwa simama mama Tafadhali simama mama Simama mama wewe unasababisha ajali Ratukinyiria wega thinashara etukitirega 21 mushini wotuginotana na safari nayo ni yakwa duka ni kwa duka turadukana ni ithaa ria gatatu tutwaranite oro wega na kuna habari za hivi punde oi na koti ogweto aje Postecoglou wa kura kirafu kia Nottingham Forest ndirakwira araingira ifuku-ini ria kiririkano kana vitabu za kumbukumbu akihorwo karamu ndagika nini thutha wa ngucanio yake na kirafu giake kia Nottingham Forest kuria aratungatire tuna ndagika kana thikũ 40 ihana o thikũ ta iria Mwathani Jesu akorirwo kigerio kuria werũ-ini nĩ mũcukani Anje Postecoglou aikĩtio nja nĩ kĩrabu kĩa Nottingham Forest thutha wa kũhotwo na bao 3 gwa gĩbũgũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kĩrabu gĩa Chelsea na ukorwo akĩingĩra thĩinĩ wa history coach ũrĩa wana gĩcabu thĩinĩ wa matukũ manini mũno thĩinĩ wa ligi ya EPL thikũ 40 peke yake no mũndũ ũgwĩtwo Postecoglou hihi no tokorwo na muthikiriria nduragicika ni caici mundu gwito Anje Postecoglou anatungata na kirafu gĩa Tottenham Hotspur by the way kirafu kiria giake gĩica ikuhĩ kũrĩa arakiumĩte nigetha akorwo yuka gũtungata na kirafu kĩa Nottingham Forest mwaka wa 2023 kuingira nginya 2025
atugatire na kirabu kia Tottenham Hotspur head coach kana team manager. Hau gafere agitugata na kirabu kia Celtic 2021 to 2023. Mundu gwitwo Ange Postecoglou riu agikioja kumana na maumirira moru ma kirabu giki kia Nottingham Forest. Na nitukwenda tumenye muno makiria kai makitigara me namba cigana. Nottingham Forest. Yes, Nottingham Forest makoretwo na mururumo kana kihinda ria ukorwo makiandikithia maumirira moru thini wa ligi nene ya Ngeretha kuma yambiriria. Tondu kimacuthiriria uguo gukinyiria riu mena point cigana. Point iria mena cio ni point 5 peke yake thutha wa ngucanio 8. Ni gukiuga matikire handu hega muno na nikio gukiona ginya management igikihiukirwo. Magakiuga cigana ni cigana tutigethi na mbere na kwandikithia moimirira moru turakurehetwe tuhe moimirira mani na tondu hatikire undu uragicenjia kanyanga kubwa kubwa. Yes, na riu cire uguo thinashara igithie kwetu kiandika 25. Nyambe ngigukundia ci haha nigetha tukorwo tugitwarana vizuri makiria tukimurika biteka cia icagi-ini weekend ino. Mwarimu wa kuria mwena wa Mayuyu, mwarimu Kimani Mayuyu ni uramenyithia cia kuria ligi ya Njoro na Mau Narok uria maundu magikorwo makihana muthenya wa rucio. Ici cianyu gwicira ni cia kiurata kuria mwisho wa arami ukinjira thukuru ni wa Ngwataniro Primary kuria githabai magagikorwo magithaka na shooting thaa 5 cia rucini. Mwangaza nao mathake na Booster FC thaa 7 cia miaraho. Wazito nao makorwo makingethanira na ndume gwitwo Mau Rangers thaa 9 cia miaraho no gakinjira bwana Kimani wa Ngwataniro Primary School kuria mwisho wa aramina nikihanaine ciothe. No rakenjira ngugithirie wa Nduta mwena wa Mucorwe kuria mwena wa Moro. Mr and Mrs Patrick Memathuki Elbagon na wa Mose wa Nduka Mayuyu. Ni mwalimu Kimani wa Mayuyu Gathaga. Asante sana. Neshia kinya icio mundu gwitwo mwalimu Kimani wa Mayuyu onake mundu gwitwo Steve Touch niguonete amenyithitie ngucanio cia kiurata muthenya wa rucio. Githumu FC magithaka na Clippers FC kuria mwena wa giharo gia Githumu kana Githumu ground thaa 9 cia miaraho muthenya wa rucio tariki 19. No kaja tugicokeria ngatho referee Eric Kahuthu ni gukiruta wira mwega. Ngucanio cia sub branch league meeting kuria mwena wa Kandara. Mishemanio gaikorwo ikirehe hamwe sub county kana ward cia Kagundu-ini, Gaicajiro ward, Muruka, Rusho, Ngararia na Ithiro. Ciothe igikorwo igituma amarugamiriri thini wa mucemanio wa FKF sub branch kana sub county ya Kandara nigetha maikorwo magibanga maundu mao uria maundu magikarite. Turorete kwambiriria ligi cia matura sub county FKF county leagues ona cikorwo cikirie ukorwo cikiambiriria na koguo hakiri bata mitaratara ikiarirwo na nigetha andu makimenyithio uria maundu maragikara thini wa office nene ya FKF guku Nairobi nigetha maundu mothe magitwarane na mutaratara ucio na maundu mothe magikorwo me very nice. Nigetha gutiga ikorwo mundu gugitigwo na thutha. Turende tutwarane hamwe ithuothe na ni ndironire mogaruruku maroka thini wa ligi ya Division 2 season ino jeru na nikio nigukorwo giethana na neck member. Yes, neck member wa gicigo gia gatagati ga bururi wa Kirimacharia. Ndirahangania nake muno makiria nigetha korwo agikuka gututariria mogaruruku maya tondu moka gututeithia atia. Agikorwo turagitanyaga ate irabu ikorwo ikinyihanyihirio thabari cia kumagara kundu kuraihu. Tucoke tukore kwina irabu bado cirabindo ukorwo cikiuma mwena uyu wa gicigo gia gatagati kana mwena wa Nairobi nigekora niragithie mwena wa Mombasa. Hau naho he gucoka haikari atia.
tondu turakionaga ligi no ya division 1 igituo imiena kana zone inya ni gukorwo ikinyihanyihiria timu thabari ndaihu na kumanyihanyihiria mahuthiro maingi ma logistics kana ma besha hindi ciothe marakiumagara macio mothe tukathererio ni mundu gwitwo NEC member kana murugamiriri wa gicigo gatagati ga bururi athini wa ofi kana thini wa mahoro maundu-ini ma mufira wa maguru etagwo Robert Masharia wakire nuwe twaikorwo nake turahangania nake tumenye muthenya ura tukorwo nake nigetha maundu macio mothe tumanyite wega tumenye niki kiracungiririe ligi no ikorwo igifangwo guo ona ndiraigwa ni ukorwo igitwo thutha uyu Conference League tumenye maundu macio marakinyiria atia na megukorwo magiteithia atia timu citu cia icagi-ini no mbere nene nguhiukie kuria gwa view sasa aria makureheire feed cia guku bururi-ini feed cia mathekania muno makiria blockbusters na telenovela na ruthiomi rwaku weru ria wendete na nigetha ukorwo kihotanira ginya imagika cia besha akugerera jipange na view sasa kwina imagika ta ciringi 50 cia ukorwo cikihotanirwo oro muthenya ciringi 500 ni nuthu milioni ino na kiheo kiria kinene makiria kirigia ciringi milioni 2 subscribe gwa view sasa o riu kugerera paybill number ya 724177 na namba yaku ya thimu niyo account namba yaku ugucoka riu wikira ciringi ciaku 50 tu ukorwo kirorera content kana maundu maria methini waku view sasa na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani subscribe maita maingi ota uria kwahoteka na uria urerorera thinema nyingi nogwo wina mieke meigi ya gukorwo ukihotanira nijitikirie nega telefone betting control and licensing board license number ya 0000276 BCLB license number 0000276 nigetha maundu macio makorwo magiuka na magigikara oro wega no turagithie wega ginya kuria Opondo Farm guku ni Bondo ndagika-ini ici cia muthio guo eroreri na edi na Kenya magithi na mbere na kuruta itio ciao cia muthia kuri mundu Raila Raila Odinga kugitea mwiri wake mahinda-ini maya kuria mwena wa Opondo Farm mwena wa Bondo mihango yo ni iragithie na mbere ari mbere wa mwiri wake ukirarite guku gwake mucii na rucio mathiko maikorwo magithie na mbere otoria gugifangitwo gugifangitwo ni kamite ire ragitwarithia na mbere maundu macio ya gifururi maundu macio maikorwo makiagirira sana yes na rigi ukiri hau na we mwandikwo wa thirikari kana civil servant na ni urake uria ugikinyitika ni ivata aria ni ahinahi ugucoka urore naku ugucoka wiki ati aria kibesha ni ha ugikorwo ugikiguthukana ni murata waku uriku ugikorwo ugigita nigetha akuteithiririe ahindi ria wina ivataro rirafatara ta ciringi 20 uguo na gikorwo we wi mwandikwo wa thirikari thikiriria ici cia My Mobi uyu ni utungata mweru wa aruti a wira wa thirikari wa kuigwatira ngombo na hinahi thimu-ini yaku na ya guoko na ukwigwatira ginya muno na mituki gutire maratathi urendekana gutire referrals payslip urafatara niguo uheo ngombo ino akire urafatara ni thimu yaku tu na uraheo ngombo ya hinahi ya ginyagia ciringi 20 uria ukurengwo iria ukorwo kirengwo mucara-ini waku wa mweri ucio urumirire agikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira afatani ukorwo we muruti wira wa gwa thirikari My Mobi inakusota akuyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan uravatara okuhura thimu kana kuya thimu yaku ka dial *531# na ukuyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu na ukorwo ugikirekereria mihango yo ugwitio ritwa riaku wetio payroll number yaku akana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku gia bururi no wiyandikithia ihinda oro riothe ari utuko mathaini ma utuko weekend teno tukiri uguo ona mithenya ya thiguku besha ikuingira thiini wa thimu yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie muno makiria tondu irirengagwo kuma hari mushara waku wa mweri uria ukirumireire My Mobi amukira besha cia na ihenya uhure *53# oro riu nigetha magikorwo magigucote My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga athiri ciaku muno makiria My Mobi it's quick cash
turega ni bila drama ugukorwo we mundu sorted uko sorted hura star 531 hash oro riu agikorwo we ukiri mwandikwo wa thirikari kana we civil servant na nimewikorwo magiguteithia na besha cia hinahi na maundu maku maikorwo magigiuka vizuri sana na makorwo makiagirira nigetha ungikiona mundu rai kunyita rai gukunyita guoko riria wi hatikaine hau naho hecoka hagikari atiriti hega muno. Yes mundu guto Simon Wagetha ni ndakuona nirajira gikodi ni makorwo magithaka rucio na Buffalo Muthithi kiharo-ini kia Muthithi nao Muthithi mathake na ndomegutwo Young Stars na wa Mahiga mathake na Irigiro ngucanio cia muthenya wa rucio na maundu mucio namo magiuke magiikarite oro wega hatakiri handu hakiri na wagagu oro bothe ni muthenya wa rucio mundu gwitwo Right Honorable Raila Odinga akihurukio kuria mwena wa haria arakiendete akorwo akihurukio kuria mwena wa county ya kuria mwena wa Bondo icio na mangi megituko tukimenyithio ni mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira nigetha tugikione uria gugicoka gugiikara ndenda twikerio oro hanini nigetha tugicokereria tukiona uria ligi ya Ngeretha iragithie na mbere na icio cia mundu gwitwo Nottingham Forest gukorwo magikihura karamu coach wao wa thiku 40 ni cia makiandu tondu nindiramenya kwina andu maragitanya ona hena coach wa kirabu giki tu support kia Manchester United no mwene mundu gwitwo Jim Ratcliffe ni akorirwo gikiheana mene mekuhe mundu gwitwo Ruben Amorim ihinda ria gutungata na Manchester na koguo ni gukiuga we ni muhe kahinda ga gukorwo akigeria gugikoto maundu gwicenjia maundu thiini wa kirabu kiu nigetha ligi ona Manchester kegeria gukiriria na gukiona igwicoka ikirekerie maundu macio mwena uriku ni thinacara riu na ndeka 35 na tafarira ni yakwanduka turakianduka oro wega tuthiete vizuri sana na ikari othe Murang'a ndiramenya twi hamwe sana tuko vizuri sana koguo tuendelee hivyo tuendelee na mwendo huo na tuikara tuikumenyithagia nginya uria maundu maragithie na mbere akuria mwena wa Opoda Farm akuria mwena wa Bondo mihango-ini yo ya ugitigirira ni gukuruta itio cia muthia cia Right Honorable Raila Odinga mbere ya kihurukitio muthenya wa rucio wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Very nice. Na riu nguririkanie cia Wigo aria mokite guguteithiriria hari migendere yaku makiria mathaini ma utuko gukua ciana ciaku gustwara thukuru guciceria hapa na pale ningi we gukiri kurehe wira-ini gutwara kiwanja-ini kia ndege na gukua nginya mathaini maria utagiota gukorwo kirutira mihango yo we mwenyewe. Wigo turakurehera nigetha ikorwo ri njira njega muno makiria thurime na jihokeku ya ukui na ina matereva mari na wigiririki sana. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na Wigo na rube no to ukorwo giki access Wigo kome download kuma kuria gwa Play Store kana App Store kana utume ritwa Wigo kuri 2425 onawe ukorwo ugigikuo na njira ya ushamba muno sana acio megwitwo Wigo let's go no ukorwo gikimamukira kwetukira Play Store ya thimu yaku kana App Store akono kure ukorwo gituma kiugo Wigo kuri 20425 nawe ukorwo ugikuo na njira ya ushamba muno sana ni Wigo magikureheire mwago wa gwitigirira ati maundu maku mothe ni makiagira sana
sana. Turaikiria hanini twabe tugikinyange ici cia rege kidogo kidogo. Rao nake ni mundu urendete nginya makinya makirege sana. Tugitelefoni mundu gwitwo Joy wa Macharia. Ru rwake ndirendete muno tondu akorwo akiuga ti njamba ni kuona areyonera na maitho ni thinashara hetukitendeka 38 mucini wa tugino tana tafaria ni kwaduka turaduka ithaa ria gatatu na ni mugure wa Kariro the Super Lady. Bonire duda Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wamedhambia no irendunga Giondona gatareiro Tingi amenyire tigandoni renguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Nokainoko kenungaga tatairia rori Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wamedhambia no irendunga Kayewe shiragio kondiga nyumeta higa Ronjio nongero temidie higaine Kaiwangesa ya ndege ya kuria kana konyo Honoru garendo kaiwange weta undeili Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Irere anda toirengo etago ende Kekweri kagereria mwana kendo kandige Taraka kwa mona gakae wangorokie Idendo irenduereire kama hona ndimenye Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wamedhambia no irendunga Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wamedhambia no irendunga Sago Joy wa Macharia rwimbo rwake rwitagwo ti njamba
gaka yes rwa tukinyiria riu ari thaa cigana ni thinacara na rika 43 mundu gwitwo Ngugi wa Murisho mwenyewe ndirakuona muno we kuria mwena wa ma yasha we mwena wa Daragwa tugeithanirie muno mwena wa Daragwa by the way yes no geithie muno makiria njoro icio cia rigi ya FKF ya county ya Nyandarua Shamata All Stars andu acio a Shamata All Stars toko tukihangania nao nigethe matwire na umaragibanga atia gwithaka thini wa rigi ya regional kimera giki kia mwaka wa 2025-2026 tuone ure nao magibangite kana nao makiri sawa sawa kana ni maragibatara gukihurwo jeki hapa na pale na ke mundu gutwa John Muthaga kuma kia Mathare Githumu pamoja sana ni ngatho cia mwanya turauga rao ari support mawakira fukia Arsenal ya Rais Raila Odinga support kana fan woma wa kirafu kia Arsenal yes nake mundu gwitwa atia mundu gwitwa murimi wa Mushakuthi ndirakuona ninakuona sana Kenya nera maigirite guku kuhetukira guku kwa Inoro fan page nigetha tugitwarane vizuri yes tuone uria maundu magiikarite mweno uyu tuone uria maundu maikarite mweno cio tukao tukimutambura tutwaranite vizuri Mase Mukami urauga ugeithirio your husband James Wahome outa Juja Darasha geithania muno mwena wa Darasha Juja Brian Kapwen Tingatela mwena wa Tasia guku county ya Nairobi salimiana sana kipande hiyo Daniel Muridhi mwena wa Gatundu geithania Gatundu sana weekend thiru twari na ratanywa kuria mwena wa Gatundu South Muthiga FC ona umagithi guthaka thini wa ligi ya Division 2 na tugikorwo na ihinda riega muno nao wa mari iria-ini Kagarari twi hamwe muno guku iria-ini Kagarari salimiana sana mwena ucio Jeff Mwedi ndakuona onawe we mutambo-ini asante sana Franco wa Kadutura salimiana sana nyumbani gaithania kukadutura na matura mara marigiceirie Karima na Bahati yes tuko pamoja sana Mika wa Bebe Dodori gwa Kiogo ndani sana gaithania muno Dodori gwa Kiogo mudogo topic wa Mso Dadora Phase 1 ndakuona ni thegio muno John wa kwa Mohede kwa rofa gwa Kongo tuko mitamboni hau ni hega sana Monica watirenya hururu rishao geithania muno mwena wa rishao vondo na gethejo wa Thumani kuma mwena wa Shehe Mathira salimiana sana kipande hiyo Buda wa Mae kuma mwena wa Elbagon onawe ndukire mutigirire Pretty Esther nimekuona na Julia wanya kini kukuonete wikura mwena wa Ishishe geithania muno mwena wa Ishishe na maundu magikorwo magikiagirira vizuri ketuone uria ligi ya Ngeretha irugamite kahinda gaka tugieterera gucanio ndito ya muthenya wa rucio kwina gucanio ndito by the way Manchester United magithaka na andu megwitwo Liverpool kuria Anfield Stadium thinashara na nuthu anakigwa Manyaga watangitano ni aragiikia ihoya mbere nene muno makiria akiuga andu a Manchester tafadhali Manchester tunyitirei Liverpool nigetha makorwo magithie na mbere na gugiikara gacumbiri ka ligi Manchester City aria membere bao igire gwa gifugo tha ici ni makihunguro guo nio magitongorete riu nio makiri gacumbiri ligi-ini no ya Ngeretha thutha wa ngucanio 8 mena point 16 tha ici magigithaka ngucanio yao iria iragithie na mbere kwa ihinda riri matongoretie bao igire 2-0 membere wa kirabu kia Everton me mucie kuria Etihad Crystal Palace nao ni macokire gucoka kuma na thutha na maiganania maundu na andu magitwo Bournemouth 2-2 dakika ya 88 Burnley nao mongerera riu ni igire magithaka na Leeds United Brighton nao makirio mbere wa Newcastle
2-1 no makire mucie Brighton matigiukaga undu mwega makire mucie no ndona Bournemouth ta mekuongerera bao ya gatatu na Manchester City magikiambatira gacobere karigi nene ya Ngeretha EPL na ndirona mundu gwitwo Erling Haaland ni akorirwo gifunga bao ya bere ya Manchester City nayo ya keri nayo ona ya keri in fact he has a brace na bao igire thaici ya keri agiteithirio ni Savinho na ya bere agiteithio ni mundu gwitwo O'Leary kuona bao yo ya bere ciothe agicikunika thiini wa gibindi giki gia keri ngucanio yo riu itigetie ndagika cigana itigetio ndagika nini tu ikorwo igigitirihwo tondu ndagika 90 ni kuga referee ongerere ndagika ciake cigana ona tuone maundu megukorwo magigeikara atia no gwagithii uguo megukorwo makirugameire gacobere ka ligi ino nene ya Ngeretha Bournemouth makamaruga mafunga bao yao ya gatatu makire na point 17 Bournemouth riu nio mega gacobere ka metha point 17 ni mongerera bao yao ya gatatu magithaka na andu megwitwo Crystal Palace na mari uganini meoganini matirenda gutambura makire uganini makire uganini twambe tuhiuke uguo tukorwo tukiona maria mundu gwitwo Mungara tuthagathagira ciehanda time ya hwaini orori mundu egwitwo Munga tumenye ni mariku aragituthagathagira ndagika citakiri kuraihu twambe tukimacuthie ni mariku mundu gwitwo Munga aragituthondekera ni mamwe maria tuko tugigitanya marathondekwo ni mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira. Mohoro-ini maitu ithari kihanda ciehanda thaa imwe ya utuko ire atiga ndagika 10 uguo Jeff Munga wa Waithira ni ukorwo agiuka haha nigetha atutaririe mumwe mamaya ati mwiri wa Raila Odinga ni utwarirwo mwena wa Opoda Farm Bodo kuria muingi urathie na mbere na kwirorera na makiri ma andu ni meyumiririe kiharo-ini kia Jomo Kenyatta County ya Kisumu kuhe Raila Odinga gitio kia muthia na Raila Odinga akahurukio muthenya wa rucio mwena wa Bondo County ini ya Siaya macio na mage mai genemo mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira aragituhaririria na wona makirikirira ukorwo agitumanyithia uria gugikihana hayo na mengine zaidi. Macio na magi maige ni mutugu gutamburukiria ithari handa. Yes, macio nimo mugego kanamo riu thai mwetigetie ndagika icio cigana ndagika takendo uguo. Yes, nigetha tukimenye ni ate gugiikarite mundu gwitwo Paul ndirakuona muno uranjira tuthikiriria wi kuria mwena wa Naikuru ni thengio sana mundu gwitwo Faulu Paul Ng'ang'a asante sana geithania mwena wa Naikuru na ni ngatho sana Shiro no wa kuria wa muthuri ugwitwo no wa Kiganda the MC uranjira we mitambo-ini asante sana Shiro no atwari nake haha na timu ya Gituro Fraternity magithakira kirabu gia Gituro Queens na mathite na mbere na giginyana nigetha kimera kieru kia ligi ya iretu kuria kaunti-ini ya Murang'a magikorwo magigiuka wega ta wega matigakirikie namba iria makiri season iria ingi irakiriho na tukwihoka maundu macio meguthi na mbere guka magikarite wega sana. Mwalimu Jagon kuma kuria mwena wa Kandara na bari yothe ya Maria ni nyu ndirenda gukorwo ngithaitira ihinda-ini riri tugitongoria ni rumbo rwi haha ruragia twire no angigikorwo
tiwe ugukirugama gwika maundu maria makiri nimo magirirwo gukorwo magikwo ri twire nu ni Peter Warungu nu oratutongoria rwimbo ruru nigetha rutukinyithie wega thaa imwe ya hwaini. Twire nu rwimbo rwa Peter Warungu. Etagwa Peter Warungu waruguribwo rwake rwega twire nu
ugwika maundu macio mothe agikorwo ti tu kugereria ungumania agikorwo ti tu gwika atia agikorwo tiwe nani twire no rwimbo rwega rugitukinyiria wega riu thinacara etigitie thaa imwe etigitie ndeka igiri peke yake na tabarira ni kwanduka turanduka oguo riu tugitigio horo hanini tuko tukihanda thaa imwe fansugu ndungiambia gukigwatia imekuwa ngumu Aya tajira uria mwathaka Fred ri yanyu na kirabu kia Murang'a Seal fansugu agikorwo ni ura kithikiriria hari uri Kabati Youth mumenyo ria tuguikarania na inyui muratuma tucakaye muno twi macambiki Kabati Youth no ni mukurugama itakuwa vizuri muma na Fred Rikuria St Sebastian na Murang'a Seal twire uria maundu maikara nigetha tukiigue ni atia gucenio ya kiurata ikirekereire atia kuria mwena wa Kiharu county-ini ya Murang'a. City ni magithini na gucenio ni yathira magithaka na Everton 2-0. Crystal Palace nao ni makombora ringi ni cigana na 3-3 magithaka na Bournemouth. Na ne nyongerere gucenio no ne nyongerere ka nyingi makiria ma dakika 10 bao 3-3 Brighton nao makirio mbere magithaka na Newcastle 2-1 na Burnley magithaka na Leeds ni yathiro nayo 2-0 Burnley magitiwo na point cia 3 me mucie Sunderland Wolves ni yathira magithaka na 2-0 win igithika ndume witwo Sunderland very nice rugucenio rathie na mbere itare dekireru wega Brighton na Newcastle ikirekerere nigetha tuone murugamo wa metha wa ikaratia Manchester City magitongoria na point 16 thutha wa gucenio 8 Arsenal makigira kiharo baadaye na Fulham ni wakere na point 16 gucenio yao ni ya mugwanja makoro magithaka gucenio yao ya kanana Liverpool rucio magithaka na Manchester niyo marugameire na by the point 15 Bournemouth nimekwambatirite muno no ciagiro ni andu magitwa Crystal Palace makirugama riu oguo makirugama na bainya thini wa rigino ya Ngeretha na point 15 peke yake nacio ni cihandite riu oguo ikarugama wega thaa imwe ndige kuria ndagika cia mundu gwitwo Muga wa Waithira nigetha agitumenyithie uria bururi wa gitinda twacokereria ni itha ria muthia ria tabarira ya kwanduka utwirira uthina na ututhikiriria we mwena uriku 22989 na fan page ya Mugure wa Karuiro na kure kwa Inoro FM atunyitanire wega nigetha tutwarane vizuri ni thaa imwe ya hwaini. Good evening. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito atongoria agathi Muro kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge ne mutare Inoro FM Anoyo sesenia ere hakuwe nawe Inoro Osiewa de Inoro dotu agia tuyo Ekwa tigia nginya muro kairete Inoro Osiewa de Inoro dotu agia tuyo Inoro hwaine Mwiri wa Raila Odinga ni utwarirwo mwena wa Opoda Farm mwena wa Bondo kuria mihango ya kwirorera ikirie gutirihwo makiri ma andu ni meyumiririe kiharo-ini kia Jomo Kenyatta kaunti-ini ya Githumo kuhe Raila Odinga gitio kia muico na Raila Odinga akahurukio muthenya wa rucio mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya. It has hard and God has many ways of giving us blessings
even in terms of prejudice. I don't know how we are going to fill in that gap. Raila's shoes are too big to fill, and I cannot even move near there. Baba, tunakupenda sana, ulale pema peponi. Hakika tutapata kiongozi kama wewe, wala hatutokea. Tunakupenda tena sana. Nyatureheire freedom ya kwaria, freedom ya demokrasia na nyekire juu chini tugikorwo na katiba. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Muriega rengi. Asanteni sana. Muriega rengi. Gaeni wega. Gaende shuri. Asanteni sana. Recently we were in Nyandarua. My other colleagues were in Nyeri. Sasa niko na hapa na mtu yangu Kikuyu Mjaluo Kamau. Karibu hapa njoo waimbe kwa Kikuyu. Wengine nasema tu Raila hataki wa Kikuyu. Wakati nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Nilikuwa nafikiri yeye ni Mjaluo au Mluhya. Silijua yeye ni Mkikuyu. Lakini nikasema Kikuyu ni Mkenya kama Wakenya wengine. Tulileta rege. Imeenda kwa half time. Kwa sababu mahakama wamepeleka kwa half time, lakini itarudi. Sitarudi. Na muthikiririe ngumenyithia ati nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya kwĩrorera mwĩrĩ kũrĩa mwena wa Poda Farm, mwena wa Bondo County ya Siaya yarĩkĩrĩra, na nĩ hĩndĩ maabitha mbirarũ marathiĩ na mbere na kũhura ithandũkũ rĩrĩa rĩkuĩte matigari ma ũrĩa ũrarĩ Prime Minister Raila Odinga, nĩguo thutha ũcio ithandũkũ rĩu rĩhumbĩrwo na bendera rĩtwarwo gwake mũciĩ mwena ũcio wa Bondo, kũrĩa mwĩrĩ ũcio ũkũrara nginyagia mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩa mathiko rĩgatabanĩrio kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa University wa Jaramogi, na thutha ũcio ahurũkio Kang'o ka Jaramogi. Na mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga ũkũrara gwake mũciĩ mwena wa Bondo County ya Siaya mbere igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩgatabanio mũthenya wa rũciũ University ya Jaramogi, ataguo ngũtarĩirie, na thutha ũcio hurũkio Kang'o ka Jaramogi ro mwena ũcio wa Bondo. Mwĩrĩ ũcio twarirwo mwena wa Bondo na ndege ya mbirarũ thutha wa mũingĩ kũrĩkia kũwĩrorera kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Kisumu. Na mwĩrĩ ũcio ũkorire wetereirwo mũgũnda-inĩ wa Raila wa Poda Farm mwena wa Bondo nĩ makiri ma andũ arĩa mekugagĩrĩria, kũrĩa macokire maheo mweke wa kwĩrorera mĩhang'o ĩrĩa yarĩka gũtirihwo ndagĩka ĩno. Suru gini unaweza zoom kiasi wewe. Mimi niko na simu hizi. Mama Awora. Awora. Hey. Awora. Awora. Awora nyatae. Awora nyatachwa. Awora nyatachwa na Awora unanyatae. Aikari itũra rĩa Kondele kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ marũmanĩrĩire na mũtongoria ũrĩa uma na mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mwena wa Mamboleo mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo, marĩ na nyota nene ya kuona mwĩrĩ wake nĩguo mamũhe gĩtĩo kĩa mũthia.
na toria Mwandĩkitwo Jathan Kamau aratarĩria nyĩmbo iria cikũringithagio nĩ cionekanire kũmeria kĩeha kĩrĩa gĩgũcuhĩrĩire ngoro cia andũ aingĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ ũcio. Utuku wa ukia umuthi muthiruruko-ini wa Konderek thiini wa kaunti ya Kisumu niho makiri marumiria ya ngothi ya Odinga maraire metere ukinya kwa mwiri wa mutigaire. Firigi, Torubeta na Ing'ora nicio cigũthamakaga rĩera-inĩ gũkũ arũmĩrĩri a Odinga kuma kaunti ya Shirika-inĩ na kaunti ya Githumo nao magĩthiĩ magũrũ kuma Kondere nginya Mamboleo. Mimi nimetoka Kisii huko Kiogoro huko. Nimekuja hadi hapa kulilia baba. Baba alikuwa mtu wangu wa damu sana. Na feel vibaya sana. Jui. Inaniuma nimetoka very far. Nimetoka Kisii. Nimeona kuja kuona baba. Raila Amolo Odinga ameres. Thĩinĩ wa thabarĩ ya makĩria ma kilomita 4 mũingĩ ũyũ kwĩrutanagĩria gũkinya kĩharo kĩa Jomo Kenyatta nĩguo mahe gĩtĩo na mone mwĩrĩ wa mũtongoria ũrĩa marendete na gwĩtĩkia. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumuomboleza aliyetuacha baba, mtu ambaye ametupigania kihaki baba. Huyo mtu alikuwa neutralizer wetu, kama kulikuwa na haki inafaa kutendeka, alikuwa anatutendea. Nasikia au watu kama walikuwa naweka force ambaye itakikani kwa mwananchi, angesimama na aseme hapana. Sisi tumekuja hapa kuomboleza aliyetuacha baba aka Raila Amolo Odinga ambaye alituacha, na sasa tunataka kama tunapata nafasi tukuoje kuona mwili. Gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ magĩkũngũĩra mĩaka 80 ya Odinga, amwe mauma na ihinda iritũ makĩrĩra na angĩ kũringĩka. Nimesafiri nimekuja kuona baba, nihakikisha ameenda, ingawa baba ni kama amerara, ataamuka tu. Ni kama alikuwa anatupima aone kama tunampenda, lakini niko na uhakika baba ataamuka. Baba ako ataamuka tu, merara tu ametulia. Nimemwona zikatela lakini nasikia vibaya. Ndio ameaga like baba ametuacha. Hakuna mtu anaweza command sasa. Kama hakuna baba, kila mtu ajitegemee sasa. Nimeona mzee amepumzika, mzee tunasikia kulia vibaya sana. Mzee amelala, acha alale. Nimeona baba amelala mzuri. Mungu tu tunaomba baba afike Bondo salama. Gwatinda nyĩmbo cia mahoya na macakaya nginya rĩrĩa mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ ĩkorirwo ĩkĩrĩka thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Roma makwega kuraga Raila Amolo Odinga. Ngeriba Tarainore FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Makiri ma arũmĩrĩri ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nimagomanire kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mwena wa Mamboleo kaunti-inĩ ya Githumo kwĩrorera mwĩrĩ wake na kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Mwandĩkitwo Johnson Mũrĩithia tinda akĩrũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩyo na atũharĩria riboti ĩno. Kuma mathaa-inĩ ma thaa 3 rĩrĩa ndege ya njeshi ĩkorirwo ĩkĩgwa thĩinĩ wa kĩharo kĩa Jomo Kenyatta Mamboleo ĩkuĩte mwĩrĩ wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Amolo Odinga. Kĩrĩndĩ kĩnene mana gĩkorirwo gĩgĩkinya thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gũkũ angĩ makĩremwo nĩ nginyagia gũkorwo makĩnyitia thutha wa gũkorwo mũtongoria wao nĩ akuĩte. No kũrĩ ũguo ingĩ nĩ makorirwo magĩtĩkia atĩ mũtongoria wa Raila Odinga nĩ akuĩte gũkũ makĩambĩrĩria kũina nyĩmbo cia ũtũũro wake. Nimefika katika uga huu kuweza kupokea mwili wa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni mojawapo wa viongozi katika taifa hili ambaye ameweza kukuza vipaji vya wanasiasa wengi. Tumepoteza kiongozi ambaye hatutaweza kupata yule atakayeziba pengo lake. Raila ameleta vitu mingi sana. Sina hata mengi naweza kusema bana. Uchungu ya nyumbani uko nayo. Raila ameleta revolution, amepigania nchi kabisa. Tuko na huzuni sana kifo ya Raila.
thutha wa mwiri wa mutigaire Raila Odinga gukinya thiini wa kivaro giki kia Jomo Kenyatta Mamboleo ni ukorirwo kiamukirwo ni andu a nyumba yake magitongorio ni Raila Junior, gavana wa Kisumu ni Profesa Anyang' Nyong'o obamwe na ambunge a ODM. Nampenda sana baba na kuleta yeye Itinga, Joey, Jima. Tutaki mchezo hapa Kisumu. Tuko na sema tunakaribisha wageni wetu wote. Tunaumeuzinika sana because we lost a great man. Raila Odinga was not just a man. He was a leader, a beacon, umbrella where we could hide under him. And even now we are still asking ourselves, where will we run to as a nation when things become hard? Rest in peace, Agwambo. We are sorry, sir. Raila Majoko atapata mtu kama huyo babu, atapata. Rest in peace baba. Ya mwiri wa mutigire Raila gukorwo kiono ni mwingi ni kwambire gukorwo kuri na mavoya maria makorero magitongorio ni makanitha matiganite. Ndikire na mane kororo gikibangara-ini thiini wa kivaro giki kia Jomo Kenyatta Mamboleo kuma mathaini ma thaa ithatu nginyagia mathaini ma thaa 10 kuria mwiri wa mutigire Raila ucokire gutwarwo gwake mucii mwena wa Bondo thiini wa kaunti ya Siaya guku kirara guku nginyagia muthenya wa rucio kuri igongona ria mathiko rikakorwo thiini wa University ya Jaramogi Oginga Odinga. Mimi nashukuru tu Rais William Ruto, yale mambo amefanyia baba, amemwonyesha heshima. Mimi nina huzuni sana kumboleza baba, yani hatuna la kusema. Thank you very important. Kupoteza mzee wetu arujika matabara kiongozi kama yeye. Mimi tunasema kara ile ameenda bana, hatuna sei hapa bwana. Sisi tunasikitika kuona rais ameenda. Hii mambo imetupiga na mtua, hatukuwa tunatarajia mambo kama hili, na siku leo tutaomboleza zaidi. Hatukuwa tunapenda rais wetu kama Raila Amolo Odinga apitishwe kwa njia ya barabara kutoka airport hadi hapa, si kupitia juu kwa ndege, ili tuomboleze zaidi. Tunampeleka mpaka Siaya kababa. Ngirivo tra Inoro FM Jetagon Johnson Mureithi. Na tugithie na mbere na ingine ati mathaa manini mbere igongona ria mathiko ma uria wari Prime Minister Raila Odinga ritafanitio muthenya wa rucio mwena wa Bondo kaunti ya Siaya, atongoria miaho ngurani ya kiuteti no mathiete na mbere na gutuma ndumiriri ciao cia macakaya. Matongoreti ni gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo na mwandiki munene wa ngwataniro ya ciama cia aruti wira bururi-ini Kotu Francis Atwoli ni macakaite Raila ta njamba iria rutagira na njira nene ni undu wa wagiriru wa bururi uyu. Mwandiki Sam Njuguna ni aratariria. Atongoria a ngathi itiganite kuma miaho-ini yothe ya kiuteti mathiete na mbere na gutuma ndumiriri ciao cia macakaya kurumirira gikuo kia uria wari Prime Minister guku bururi-ini Raila Odinga, makimugweta ta gitugi kia urumwe na history ya bururi uyu. Mwandiki munene wa kiama kia aruti wira gia Kotu Francis Atwoli agwetete Raila ta mundu ureheanite na niguo kuruirira urumwe, thayu oro undu umwe na uthii wa na mbere wa bururi ateguthutukania mirugamo ya kiuteti. And he knew Kenya was bigger than all of us. That is why time and again, even when his heart could compromise, time and again, even when he's in a bad position, he could dialogue for peace. Mutongoria wa kiama kia Roots Professor George Wajakoya augite bururi wa Kenya ni uritwo ni mundu urari njamba, akienda atongoria a ruciaro rwa ihinda riri kwiruta kuma na muhiano mwega wa Raila wa winyihia oro undu mwe na ugima wa kiuteti. I don't know how we are going to fill in that gap. Raila's shoes are too big to fill. And I cannot even move near there because they are big shoes. We pray that whatever is stood for, we shall continue with this legacy. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo uri urari gatagati-ini ka thiriti yake hakuhi akiuga bururi wa Kenya ni uritwo ni mundu urarwagirira bururi wake no rehothete gutigirira ihoto cia mundu oro wothe ni cia thingatithio. That this has hit us hard and God has many ways of giving us blessings even in times of tragedy, and we hope that all will be held well today as we wait for the final journey tomorrow here in Bondo. Ugioro ta uyu ugikinyiririo ni gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma hamwe na murunae wa Trans Nzoia George Natembeya. Na maadili yake kubwa ilikuwa kwamba ni maisha bora kwa Kenya, maisha bora kwa kila Mkenya, haki ya binadamu, demokrasia. Alifika mahali akapotea, ikabidi mashujaa wengine wa ukombozi wajitokeze na Raila akawa kati ya wale ambao walijitokeza. Mwena-ini wake seneta wa kaunti ya Kisumu Tom Ojienda akiuga nginyo ciake ibatie guthie na mbere na kurumirirwo ni Akenya othe. His resilience
the way he has stood for the defense of humanity and fellow countrymen. Othe aya maheanite ndumiriri eno riria makinyira muciini kwa Odinga kaunti-ini ya Siaya na kuria Raila agakorwo agithikwo muthi wa rucio. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Aikari amwe kaunti ya Mombasa ni mohire thabari merekeire mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya igongona-ini ria mathiko ma uria wari Prime Minister Raila Odinga rĩrĩa rĩgatabanio mũthenya wa rũciũ. Aikari acio maugĩte nĩ nginyagia makahe Raila gĩtĩo gĩake kĩa mũico kuona ararĩ mũtongoria njamba na mwendi andũ. Na tondũ Francis Madi aratarĩria maugĩte gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ nĩ gĩatigwo na ithenya inene rĩa ũtongoria kuona Raila nĩ ũraheanaga mwerekera wa kĩũteti. Gĩcunjĩ kĩa Kenya arĩa maikara gĩcũa-inĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie thabarĩ merekeire Bondo igongona-inĩ rĩa mathiko ma kumagaria mũtongoria Raila Odinga. Tuko kwenye basi, tuko tayari kuondoka kwa safari ya kwenda kumzika baba yetu kipenzi, baba Raila Amolo Odinga. Mungu amlaze pema peponi. Baba, tunakupenda sana, ulale pema peponi. Kazi hakika tutapata kiongozi kama wewe, wala hatutokea. Tunakupenda tena sana. We are in the bus heading to Bondo for the state burial of His Excellency Raila Amolo Odinga. Aikari aya moigĩte gĩtĩo kĩrĩa mangĩhe Raila nĩ kumagara o nginya Bondo, makiuga Raila ararĩ gĩtugĩ gĩgũtũra kĩririkanagwo. Tuko hapa kwa basi tukielekea Bondo kwa kumsindikisha kiongozi wa taifa ambao ni kiongozi aliyopenda watu wote, wandogo na wakubwa. We as Kenyans, as Mkomanians, as Nyalians, we have lost a fighter, we have lost a human right person, we have lost somebody who was fighting for our justice. Maroiga Raila ararĩ mwendi thayũ na mũndũ wa kũrehe andũ hamwe makĩria rĩrĩa kwagĩa njatũkano. The way Raila Amolo Odinga did tell us. So what we need now is peace, and whatever that Raila left behind, we shall fulfill them. Nami sisi tumesema lazima tumregeshe mkono na tutaendelea kufanya kazi pamoja na ile spirit baba alisema lazima Wakenya waishi pamoja. Ekaria ya makiuga Raila ararĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria, mũno makĩria kuona Mombasa nĩkuo gũkoretwo kwĩ mũciĩ wa kerĩ wa gĩũteti wa Raila. Kwa kusema kweli nchi hii imepoteza mtu ambaye amejenga nchi hii kwa njia ya opposition, na tunapojaribu kuprocess kifo chake tunaomba pia amani idumu kwa nchi ya Kenya na Mungu atatupatia another person to rise and fill his place. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga aroĩkaine na njĩra ngũrani cia kuha mũingĩ akĩmathĩra kura hĩndĩ ya kampeni cia ithurano, na Raila arahũthagĩra mathekania na ndaĩ hamwe na thimo iria iratũmaga arũmĩrĩri yake matigwo magĩciria kerĩ. Kura nayo mĩnyonyo ya Tibim na Tiarara iratũmaga arũmĩrĩri yake maigwe mamũkuhĩrĩirie makĩria. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Tendawili nĩ njĩra imwe iria Raila Odinga aroĩkaine kũrĩ arũmĩrĩri yake rĩrĩa atua kwanjĩrĩria mĩario yake ya kuha aikia a kura. Tendawili haya anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo? Oho akĩonekana gũtũmĩra mĩario na uge wa mwanya kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa makoragwo marĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura. Vijana tiding, vijana sua, vijana te, vijana pe, vijana pe. Raila ndararĩ mũteti wa kawaida, mũno arathomete njĩra citiganĩte cia kũgucĩrĩria arũmĩrĩri yake na gũtũma makorwo marĩ gũtũ na kĩrĩa arauga. Mimi nitakuwa Joshua, pita na nyinyi mto Jordan na kuingia katika Canaan. Nikifika huko kazi yangu itakuwa imekwisha. Baba oho nĩ mũndũ ũrataũkĩirwo nĩ maandĩko na kũrĩa aratũmagĩra tũmĩhari kuma maandĩko-inĩ matheru gũcanjamũra arũmĩrĩri yake. Ukikubali kusujudu na kuniabudu, hii yote itakuwa ni yako. Lakini Yesu akamwambia wewe shetani, nenda mbali shetani. Ona thengia thabarĩ ya mageria na materetha nĩ arendaga kuonia arũmĩrĩri yake atĩ nowe njamba na ndoyagwo na njeki ĩmwe. Iron like a lion in Zion. I'm gonna be iron like a lion in Zion.
Nikiribotera ceceni yaku ina Inoro FM ni njitagwo Wero wa Mwangi. Inoro ceceni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Akenya no mathiete na mbere na gucakaya uria wari Prime Minister Raila Odinga na uria urakwirire bururi-ini wa India gitangikirwo na aria maranairie na Mwaurukito kaunti-ini ya Uasin Gishu Saloma Murugi maugite megutura maririkanaga Raila kumana na itemi nene riria anyitire hari gutigirira bururi-ini wagia na gatiba njeru hamwe na gutigirira kuri na wiyathi wa kiuteti goko bururi-ini. Amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu aria mathiete na mbere kunyitanira na Akenya angi gucakaya giko kia uria wari Prime Minister Raila Odinga maugite ati ni aguthie na mbere kuririkanwo tondu ni aruiriire wiyathi wa kwaria oro hamwe na katiba ya mwaka wa 2010 iria marauga ati matunda make ni maronekana kuhitukira thirikari cia matura na tukumuririkana nundu wa riri nyatureheire freedom ya kwaria, freedom ya demokrasia na nyekire juu chini tugikorwo na katiba tondu miaka yothe Kenya ni yageragia gucenjia katiba yo ya tene no Raila nyekire bidii na katiba yo ne iratuteithia kuri maundu maingi. Raila tugutura tumuririkanaga maundu maingi maria akite katiba mpya na maundu mangi maria akite turona. Odinga ningi ni agwetetwo ta mwendi thayo uria marauga arakoretwo aigite bururi uyu mbere. Raila ari na mundu wa ngoro njega na aria mamumenete muno agacoka akamenda ningi baadaye na bururi ugathii na mbere. Riu tiwe haria twerekeire kana nitukuona mundu wa muthemba ucio mundu angihoto angitikira na acoke anyitithanie bururi uria Raila aranyitithanagia. Sisi tunapenda baba kwa sababu alikuwa mtu anaunganisha Kenya yote. Baba ni mtu ambaye alisacrifice maisha yake ndio watu wengine watawale. So tunaheshimu baba sana. Ro hindi yo ni marauga ati ni aguthie na mbere kuririkanwo history-ini ya bururi uyu makiuga ati ni aruiriire utongoria wa ciama nyingi uria marauga ni uteithiriirie bururi uyu na njira nene. No horo wa ciama nyingi no Raila warehire noguo ni mundu tugutura turirikanite thiini wa history ya Kenya. Hatire handu tungigweta uteti wa Kenya miaka ihitukite iria twinayo na iria guka tutekugweta Raila. Uguo ta Kenya ni twagia na iringa inene muno. Tutamkumbuka bwana Raila kwa mambo mengi ambayo alifanya kwa mambo ya multiparty kwa sababu yeye alikuwa mmoja wale ambao walipigania multiparty. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Muriega rengi. Asanteni sana. Muriega rengi. Gaeni wega. Gaende shuri. Asanteni sana. Recently we were in Nyandarua. My other colleagues were in Nyeri. Sasa niko na hapa na mtu yangu Kikuyu Mjaluo Kamau. Karibu hapa njoo waimbe kwa Kikuyu. Wengine nasema tu Raila hataki wa Kikuyu. Wakati nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Nilikuwa nafikiri yeye ni Mjaluo au Mluhya. Silijua yeye ni Mkikuyu. Lakini nikasema Kikuyu ni Mkenya kama Wakenya wengine. Tuleta rege. Imeenda kwa half time. Kwa sababu ya mahakama wamepeleka kwa half time, lakini itarudi. Sitarudi. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Tako mase wa moyo kuma Kandara. Tako alfa moyo kuma Kandara. Tako Diana wa boy na tsabikiria kwa duka na mugure wa Karoindo. Niguo kwamukira maria thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 811 star 415 hash. Binti kicha
mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa, binti kichaa, mwingi wa balaa, kulala riziki yake jalani. Maria, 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 Maria. Niguo kwamukira Maria thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811*415# mwago wa hutia modo riu nicokereirie na murumo munene imumothi yaku riu nichagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarira-ini ya hutia modo ukireherwo ni muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria na mumemerekia wegatu wa karende wa ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thenya ciotuko kinya thita ciotuko tabarira-ini hutia modo shesheni hakuhe nawe. We fundi, we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage Mabati. Mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage Mabati nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio ni Mwathani ona toguo ningi turirikanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime nagirumeka. Ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Muhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana Ni hinda ria kuinira Ngai na ndarama inanda na mĩgambo mĩnyoroku. Praise and worship nicokete na mũgambo mweru. Josephat Macharia nitangĩko inaheta rĩtwarega John Praise Waweru kingi gwikirira mihakae na Teacher Beatrice ikariganĩrwo kũrĩa wandutire Mwathani. mathaa mana ma kũgoca na kũinĩra Ngai thĩinĩ wa Praise and Worship makinyitwo ũgeni nĩ Nyox wa Kata. Ikĩaga gũgũkenera nĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Inoro shesheni hakuhe nawe. uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba muti ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
mundeithia kigiria maithori makwa agicoka kibiria anyonire ndi weru-ini kirira itari mundeithia kigiria maithori makwa agicoka kibiria mwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwihoko mweru yamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwihoko mweru mwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Mathina ndamwita we niokaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno hindi iria ndina mathina ndamwita we niokaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno mwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Kamihundura na ihenya gatigo ni ndihoreire mwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwinira umuthi wothe ndimwinira rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwinira. Wetagwo Jeff Munga wawaithira rwimbo rwake rwega rwitagwo ngumuinira
rugiturehe ari riu thaa imwe ihetukite ndeka 37 mucini wa tugino tana Inoro FM ni ithaa ria muthia aria tabarira ya kwanduka tugigutereba kana ngigutereba muthenya wao mothe mugure wa Karuiro the Super Lady Generali ni atukire hapa kule mwili imemsukuma sana twikimwira ikiria mundu wa Ngai nigetha mayo korwo magicokereria no ndiramenya riu ni mundu we sawa especially thutha wa andu megwitwo Chelsea kwanura Nottingham Forest na bao ithatu gwa gibugu umuthi no nginya korwo kaundu kugwa kimwarahukia na korwo agigiuka wega sana. Arsenal ni marika kiharo daika ya kenda riu daika ya 8 magithaka na Fulham makinyititwo geni ni andu megwitwo Fulham gucanio ya muthia ya umuthi ligi nene ya Ngeretha English Premier League gucanio ya muthia muthenya wa umuthi rucio muthenya wa Jumapili muthi wa kuhurukia Raila Odinga gucanio ni igiri peke yake Tottenham Hotspur makinyita ugeni Aston Villa kuria kwao mucii thaa 10 cia hwaini rucio na gucanio ya mwaki muno makiria igithakwa muthi wa bururi ukihurukia Raila Odinga ari gatagati ka Liverpool makinyita ugeni Manchester United kule Anfield Stadium thinashara na nuthu cia hwaini na turagitanya maundu mothe magithie na mbere na guikara makiri mega tuthi na mbere na kuyumia ta bururi na nigetha maundu macio mothe atuteithie gukorwo tugikimahungura oro wega Korea Germany onako kwina gucanio igiri gakorwo igithakwo muthenya wa rucio naguo muthi ono muthi gwiciria ni gukiuma na betika cigwithakagwo mwena ucio ni undu wa maundu magitiganite. League 1 kuria Faraja Nice magithaka na Lyon Nice mari mbere na bao 3-1 Monaco na maraikorwo magicoka kuriga kiharo thaa igiri cia handa na Maseo amathake na Al Havre thaa 4 na dakika 5 cia hwaini umuthi icio ni imwe cia gucanio iria githakwo umuthi thiini wa ligi itiganite na ni dakika-ini cia Lala Salama nigetha tugikorwo tugigithie na mbere wega na ndirakioka tugitwaranite oro wega na turarikithia. By the way Arsenal kore kiorogota uhotani muthenya wa umuthi ari tagitio kiao gwicambiki wao wa kiuma former prime minister hwaini wa umuthi Manchester gucanio ni nditu muthenya wa rucio mwetha kana Liverpool ti hautho no kai tukiri na matumaini makubwa tukwiyumia otoria gabatire kiyumia thutha uyu tutigwetikira gukorwo tuna ithu tugikate tugikigwa tukwiyumia ati maundu mothe ni megukorwo makiagirira na maundu mothe ni megukorwo magikara na njira iria ibati gukorwo magikara nayo. Otherwise wa Miruri Murachake hana rwimbo rwake rwa Kimudi. By the way ni Saturday ya maundu maingi umuthi takorwo kire na andu magukorwo magigitinirio ciande aruracio andu he mendo megwitwaranite rita ria mbere introduction mndo akiuga uyu niwe ngionete hivi na hivi tunapelekana hivi na hivi riu Kimudi kia mawendo gikiuma top tugikiinikireria Saturday ya umuthi reke tugikindire wendo ucio nigetha maundu magikorwo magikiagirira sana Kimude rwa wa Miruri Murachake. Baby ore muthaka ni kabangwire ma we wa mbura uniota noti ya ngiri no kio gikinyukia nie kwĩroragira ngaigua Kimudi kia nyingĩro rimwe no kio gikinyukia nie kwĩroragira ngaigua Kimudi kia nyingĩro rimwe suwa kuria mundu ndeonaga ni kwonwo onagwo no kio ndamua ngwĩra we muthaka na tosura thaka nginyona mitugo andu manjoragia ndakurutire ku Kimudi oikia wendo no we tuotumaga kingamate o rimwe
Kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tu ũtũmaga kĩngamate o rĩmwe ithe tigua ithe wa Wakarĩ wahome thakenda na nuthu tikandiganĩra nĩguo tuonanire na kwarĩ Sunday twarĩ na wakinĩ ngĩigua ngũtha kĩnjĩra wa mĩrũri karĩa ti koru twarĩ na wakinĩ ngĩigua ngũtha kĩnjĩra wa mĩrũri karĩa ti koru Lili Simon Epic Studio ngĩigua ngunyerere nĩ kuona irio heu ngiuga ngũmwarerio ũrĩa gĩkaina ngĩmwĩre kũmũno kĩnjĩra no sawa ngĩmwĩra njĩre nĩ handa na muona Kĩmundie kũikia wendo nowe tu ũtũmaga kĩngamate o rĩmwe Kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tu ũtũmaga kĩngamate o rĩmwe Stano witũ ndũmwĩre nĩ anjũraga goyũ akĩambia gũtheka akĩyunangaga ngĩmwĩra njĩre nĩ atanamuona arĩ o mũbataru tondũ ndahenirie akĩnjĩra tagwo ruci gũcaina arĩ o mũbataru tondũ ndahenirie akĩnjĩra tagwo ruci gũcaina Sua kuria geithĩka niĩ ndiamũithire ngĩmwĩra nĩ angenia na no ngene mũno angĩtanio naniĩ wĩna biga njega oterĩa nyendaga akorwo ndũrĩ wene rĩu nĩ tũinũke Kĩmundie ũikia wendo nowe tu ũtũmaga kĩngamate o rĩmwe Kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tu ũtũmaga kĩngamate o rĩmwe Baba Nyawĩra ũrĩ o Bubbles geithĩka mũno akĩnyita guoko kĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũgateithanagie nawe mathĩna kuma hĩndĩ ĩyo Kĩmundi kĩanyitire nginya no mũthĩ ũyũ ndũragona kĩo kuma hĩndĩ ĩyo Kĩmundi kĩanyitire nginya no mũthĩ ũyũ ndũragona kĩo nĩ magũtirĩ andũ wendo toimaga twambĩtie na itherũ rora twĩna mũciĩ na tũkarathimwo na ciana nĩ Ngai nĩ tũtũrie wendo tũhingie irĩko Kĩmundie ũikia wendo nowe tu ũtũmaga kĩngamate o rĩmwe Kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tu ũtũmaga kĩngamate o rĩmwe Chwa ya mahenga resi ya nani wa mĩrori mwana mwĩreri thũ ya ngoma Bunji geithĩria ngavana wa wendo Silamiraita Nekia mahenga lesi mambo baya mambo badi Nisugu nĩ ũraigua maũndũ badi na harĩa mboraga tĩri matina mwĩka wega kabati yuthi ai Ono wa Mĩrũri Mũratake na rwĩmbo rwake rwa Kĩmundi rwatũtwarithia ũguo arĩ rĩu thaa ciana thaa 2:13 ũguo kidogo
Tondari icio ngucanio ciuma nyingĩ cia kĩũrata by the way ũmũthĩ. Timu imwe igithaka kuririkana Honorable Raila Odinga, former prime minister, agio magithaka ũguo gũgĩthima hinya nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte. No rĩu maumĩrĩra matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩanĩrĩrwo mũno tondũ gĩtũmi gĩtikiuma atĩ kana nĩ kũhotana, yuma ũhoro wa gũkĩthaka gũkĩigua wega. Coach Joe, mambo itakuwa salama. Mũndũ wa Kayole ndirakuona kũrĩa Kayole kona ũranjĩra tundi sana wana Chelsea mũrĩrara na iratũ mũthĩ, no rĩu rĩ nĩ mwakarora nĩ timu irĩkũ mũrahũra. Nottingham Forest andũ mena namba 3 kuma na mũthiarĩ, andũ nginya maravuta coach na manathi kũboteri. Kwĩna timu mũtabatiĩ gũkorwo. Ai, mũndũ wa Kayole salimiana sana. Mũndũ ũcio wa Kayole nĩ wanyonera mũndũ gwĩtwo Joseph Mwangi, onake ũkĩmũgeithie sana. Rĩcho Njenga nawe wagĩrĩrwo nĩ weekend yaku mama, maũndũ mothe makorwo magĩikara wega. So mũndũ gwĩtwo Joram Burudi Cowboy kuma mwena wa Arari, Rajeri Boro Jeff Muganĩro mwerũ nyĩmbo iria wendete mũno makĩria, asante sana. Na rakĩendithĩria General Shoi Waitha Faith kuhona kwa na ihena. Shoi nĩ mũhonu ndiramenya ona nĩ ekwenda kũingĩrĩra show gatagatĩ, no harĩa no harĩa atangĩingĩrĩire show gatagatĩ tondũ ndiramenya ũhotani ũcio wa bao 3 no nginya ũkorirwo nĩ ũmũheire. Ahanire ta mũndũ wa kĩnyua maĩ meho ma concussion fulani akorwo akĩambatĩrio mayu sana. No twaikorwo nake weekend ĩgĩũkĩte, ona nĩ mũko nake thĩinĩ wa tabarĩra cia Racuria, nĩ egũkorwo agĩgĩũka wega sana. Valencia wa Kagumo FC nĩ ndĩrakuona sana, geithĩria fraternity yothe ya kũrĩa Kagumo-inĩ Mathioya, na ũgeithĩrie mũrata witũ Jeth Monga, Jathi Mwega waku mwena wa Mathioya Muhesh, asalimike sana na mũkĩagĩrĩrwo nĩ mahinda andũ Kagumo-inĩ youth. Mũgĩthiĩ na mbere gwĩbanga makĩria mbere wa mbĩtĩka cia ligi ya FKF cia county icokereirie, mũgĩkorwo maũndũ macio magĩũka wega sana. Ngucanio ya Arsenal rĩu ĩ ndagĩka ya kaigana, ĩrĩ ndagĩka ya 19 na magĩtifunganĩte nĩ bao nĩ gĩbũgũ gwa gĩbũgũ. Ndagĩka 19 Fulham magĩthaka na Arsenal mbĩtĩka ya mũthia ya ligi ya EPL Saturday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Goco no aregathagathaga ũmũthĩ, aranjĩra nĩwe ũratũmenyithia mũtaratara-inĩ ũrĩa wa nĩ mũkũmenyithio midogo ndĩramuona akĩhangahanga ngamenya reke bange msichana wa kuma kũrĩa mwena nĩ era bago ni kani warubaga etagwo Ciro wa Goco, etagwo Ciro wa Goco nĩwe gũka haha gũtũrorera. He rwĩmbo rwĩho ndĩretĩtio na njĩra nene rwa mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge, nĩruo ndĩrageria kũhang'ania naruo nyone kana nĩruo gũkabana na mathaa na ndeka iria citigarĩte, tondũ ngwĩrĩtwo ndagũthaka rũrũ rĩu rĩ atĩ ona nianga nĩngũkĩmenya kũrĩa ngũkĩgerera, no rĩu wacha tuone. Rũrũ nĩ rwa Mũigai wa Njoroge, rwĩtagwo gũtengatengerio ũtwarwo harĩa Ngai aigĩte irathimo ciaku, rũtukuyo ũguo rũtũkinyithie thaa 2 nĩgetha tũkorwo tũkiugĩra tũkĩneana mwaro kwĩ mũndũ gwĩtwo Ciro wa Goco akorwo gĩtũtwara mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio. Rwĩtagwo gũtengatengerio rwa brother Mũigai Njoroge. Nyona tiguo ndare yene nduteirwo wĩra mũritũ, nĩndaiguĩrĩirwo gagĩkomithio wega mũingĩ gũtũra ndĩaga, kĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria mũnyũmbia gĩkĩre hakuhĩ, akĩndengatengeria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Makorwo nĩ kwĩrwo nderagwo ndeng'era
tũkũranie na irathimo ciakwa ona rĩu ingĩtũirio ianya-inĩ ciarĩ kũraya kũndũ kũine nĩ kũnjoya njoire na igũrũ akĩnjigĩrĩra hĩ-inĩ ciake akĩndeng'ateng'eria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa ingĩokaga hinya wa icoka ona rĩu ingĩra rĩo rũitĩki tiga nyonirie itho ya iroya na ndakaya kĩigua kayũ gakwa akĩndirĩra gĩthithi gĩa tha kĩnjerereria ruo na thĩna akĩndeng'ateng'eria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa rĩrĩa ndarĩ bũrũri wa wagi hĩndĩ ĩyo ndagagona gĩa kũrĩa ona ngĩendaga ndingĩahotire hĩndĩ ĩyo itangĩteithĩirie mũndũ no ndamenyaga mũnyũmbie muoyo na no ndamenyaga mũthenya ũmwe no kandeng'ateng'eria na nginyie harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa ndarĩ na kĩo wĩra-inĩ o wothe ũngĩgeria gwetha wagĩrĩru gĩacagũraga gĩtũmi ndioĩ harĩa mũgai akĩndathimĩra na tondũ nĩatwaranaga na niĩ ngĩo mĩhang'o-inĩ ngĩkorĩa ndoĩ akĩhuria akĩndeng'ateng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa aciari akwa nĩmathomithirie harĩ ũhoti wao wakinyire maremwo magĩtigana na niĩ nyumagaranga ngĩtarĩangĩ ngĩtua Mũrungu mwĩhoko wakwa gatagatĩ-inĩ kaingĩ akĩnyona akĩndeng'ateng'eria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa na nĩmũrutire mwakwana tuka itoĩ harĩa ndĩrĩkoma gũgatuka itoĩ ndĩrĩrĩakĩ gũgake itoĩ ngegagũra kĩ ndiretĩtie ngĩinũka gwakwa gĩtĩkagia ngĩrĩa na ngatigia Mũrungu nĩandeng'ateng'eririe harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa na tondũ ũyũ nĩ thirĩ ngombeire gũtũũra ndĩaga ndĩ mũkenu ndĩhokeke icunjĩ-inĩ cia 10 nyũmba yake ndĩkanage kĩndũ ndikerorera mwana wa ndigwa akĩhũta kana nyote ndĩho nake atũrĩa ndeng'ateng'eragia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa wamwĩhoka nĩgũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku wamwĩhoka nĩgũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku mweterere nĩgũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku mweterere nĩgũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku Very nice. Na
atiri undu ta nganja ni gutengatengeria akoige haria igite kirathimo giaku rwimbo rwega rwa mundu gwitwo Muigai wa Njoroge riu rwitagwo gutengatengerio ukigwo haria Ngai akoigeire kirathimo giaku rugitukinyiria wega riu ari ndagika 3 peke yake cia gitigara nigetha riu ni ngikorwo ngikioha merigo hani oguo tari mundu kwĩingata matura maya nayo nyararia kuria warubaga. How are you? I'm fine. Kohana atia? Kwega sana. Naindia kigira. Riu atiriri. Riu ni kunogora nogo uguo we utambiririe. Yakuri atiriri. Uranogo utambitie mutaratara Ngai. Nesa ona tikunoga ni kuhumuka. Ni kuhumuka. Kai woka hiukite. Hiukite kidogo. Ni wagika wega ni gwikinya utakire mucerere. Nigetha ututwarithie thino ikireka riu ringi. Ria mutaratara ucio wa ni tugukimenyithio nikio wagiuka. Yes, na no tutwarithia wega. Asante sana. So you mathaka. Yes. Ni thengio muno. Rutondo wagocho urahana gucungirira. Ni horo wa riri. Nona uhoro ucio wa gukorwo twigicakaya thi ndwamenya bururi ni turacakaya. Bururi ni uracakaya guothe. Yes. Bururi ni uracakaya turi othe. Ni ona aria hena ringi wata ugiciria ati toko ndurakihutio muno. Uraika ikara uguo wika ikarite wathiruka kuria TikTok wakora turwimbo turekirwo aikie ha gikaihura iyo ugakuringa ugekora biu na wenda kura ni umaitire no riu no guthi na bena gukiyumia tondu tukirukio muthenya wa rucio. Yes. Na tukihoe family yo yao thayo ona bururi wothe tadu bururi wothe ni urahanite tawamba kugagaya kidogo. Ndakura na gutire mawira ngwiciria marakihota guthie na mbere wega nona nginya ona mibira ni turugamitie gutire rigici gugithakagwo weekend ino nigetha gukiruta athaki na irabu othe mahota gukorwo tukiomboreza uhoro wa Raila Odinga no wakihurukio muthenya wa rucio nona riu mihango ni gugicokereria kiumia kiria kingi mundu ni megucokeria kuma Tuesday taro na Monday no ho ni mashujaa ni mashujaa na mekuria mwena wa Kitui kiharo-ini kia Ithokwe Stadium na kirakirwo na kiona mituki mingi nigetha kiharirike wega agikorwo ni undu igongona ria mambura macio ma mashujaa muthi wa mwambiririo kiumia giukite na koguo riu muthikiriria wakwa mwende muno makiria gukorwo ngigutiga moko-ini mega ma Wanjiru wa Goco atutwarithia thini wa mutaratara wa ni mukumenyithio na ni njokie ngatho cia mwanya muno makiria kuma ria njikarira giti giki ciahanda thaa 10 nginya riu ciahanda 2 ikihitukia na ndagika 1 uguo ni ngatho cia mwanya Ngai wa muoya mumenyerere muno na kwende muno muthikiriria na kugitire weekend ino kumana na mitino na maundu mangi moru ungikorwo uikeirio kana magigukora kwehererie na thina bena gutugomithania nginya kiumia giukite ni undu wa wendi wake mwene so okurwo no tukumwega muno makiria gutigire rwimbo rwa mundu gwitwo Magi N ndukareke tweterere muno mwathani Jesu uke ona ihenya nigetha